Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Ninakwenda kwa Bwana napeleka alichonitalia mikononi. Nimebeba talanta narudisha nikapate baraka. Nainuka ninakwenda kwa Bwana napeleka alichonitalia mikononi. Nimebeba talanta narudisha nikapate baraka. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Tukaribishwa wote njooni tuingie. Wamama wote njoo kwake Mungu. Tukaribishwa wote njooni. Maundu mothe ni mabe marugame ka twabe twigarike. Nani mwingine wewe? Tukaribishwa wote njooni tuingie. Wamama wote njoo kwake Mungu. Tukaribishwa wote njooni tuingie. Nyumbani mwake, nyumbani mwake, nyumbani mwake. Sisi tunalishwa nyumbani mwake na burudiko. Nyumbani mwake, nyumbani mwake, nyumbani mwake. Sisi tunalishwa nyumbani mwake na burudiko. Vijana wote njoo kwake Mungu. Tukaribishwa wote njooni tuingie. Watoto wote njoo kwake Mungu. Tukaribishwa wote njooni tuingie. Nyumbani mwake, nyumbani mwake, nyumbani mwake. Sisi tunalishwa nyumbani mwake na burudiko. Nyumbani mwake, nyumbani mwake, nyumbani mwake. Sisi tunalishwa nyumbani mwake na burudiko. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Tusimame ndugu, twende kwake Bwana. Usisite ndugu, amka twende hima. Tusimame ndugu, twende kwake Bwana. Usisite ndugu, amka twende hima. Beba mikononi uliyojaliwa, peleka kwa Bwana upate baraka. Beba mikononi uliyojaliwa, peleka kwa Bwana upate baraka. Peleka kwa moyo wa mapendo. Peleka kwa Bwana uliyojaliwa. Peleka kwa moyo wa mapendo. Peleka kwa Bwana uliyojaliwa. Beba mikononi uliyojaliwa, peleka kwa Bwana upate baraka. Beba mikononi
iliyojaliwa peleka kwa Bwana upate baraka. Inoros Finest, DJ Makoto Msapiri. Koroya kwekene ethirone yeah baba jegeka koroya kwekene ethirone yeah wendoria wari nago kumokia bereria ukeruta Jesu nare unyo toire nikyodera hoya baba jegeke koroya kwekene ethirone wendoria como que a pereria o queruta Jesu nare unyo toire ne kyodera hoya baba uje koroya kwekene ediro ne haru baba jegeka koroya kwekene ediro ne kia baba jegeka koroya kwekene ediro ne kia hareando inginyetia sharimati dedia ratamati dedia menovio que hoda oiko iguaruo ne mare antiwite na mare anyonete oi baba yo hareando inginyetia sharimati dedia ratamati dedia menovio que hoda oiko iguaruo ne mare antiwite na mare anyonete oi baba yo baba jegeka koroya kwekene baba nego kena nakogosa idalere amore maede matana noga nego kena nakogosa idalere amore maede matana noga tigane we tokere ao toke tanagia nao ide wa maro maito tigane we tokere ao toke tanagia nao ide wa maro maito nego kena nakogosa idalere amore maede matana noga nego kena nakogosa idalere amore maede matana noga we moto hei moyo motorali amodo idenya yake akamohe igai yake moto hei moyo motorali amodo idenya yake akamohe igai yake nego kena nakogosa idalere amore maede matana noga nego kena nakogosa idalere amore maede matana noga Mudamaki wa baburo ni shuhibia muyanano Geruta wa patwada na woina magerere Nasandira kamisheki na abedi nego Makiuga tutige ina merera muyanano Makiuga mage kishua inere muaki Aria mama ikiri matia menyaga Ayuria matukatagira oi maga muaki Ayuria matukatagira oi maga muaki Kaiwawe muaki u maga muaki Mwaki usinaga miakireke Ukweroki Panakoke hiyo hate Dake nino Maetoketie wathogo tika hoyago Daniel ya hoyaga maita matatu muthenya Akimwithitaga tenia raina watho Akimwikia kore mero thime utu Akirarania nayo na ndimuhutie Aria mokire rucine ni mamenyire Ayuria Daniel ya hoyaga oi
mwaki wakio sinaga miakireke ukwe haki Natuire tano waerikana kuoya neiromo niguguthaitha tho ciakwa cia nyona nicikatoria kayura ukagira ndibeiitene atia ingiriganirwo gucoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa nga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  banawe leo karibu sana thini wa tafari ya Mugariko Live niturikitie kwaruka ikereka ria mbere ria tafari reno iria tugutwarana nginyagia cia hande wega muda wa thaa 7 cia miaraho gukucagurite ni ceceni yaku nawe na hatutu 989 inoro KE jugona irimu official na of course amundu gutwa DJ MACJ Uje wewe hapo ndani kabisa kana ati Tinauru kwa sawa niko chonjo buda. Good morning. Good morning. Mtaa kwema? Maze kuko chonjo. Mvua iko? Mvua bado. Jua iko? Jua inapikiwa huko. Irarugirwo ku. Adiriri. Riu ri ndukiri oho ndiri oho wa mbere ni mwathani ndiacokeria ngatho ni tondu ni akinyitie kundu guku na wa keri ndina gitumi gia kurakara muno niki ni tondu muthenya wa ira ni ndiratanyire muno ndiakuthikiriria mugithi nginya thaa 7 ndakugeithirie abana no ngora ngeithirie only dose ugani rakomire ndaga ungeithie riri nona ithaa ria mbere ukangeithia ithaa ria mbere tondu twana twakwa tutiko tukomete riu ni nditwiraga ati ebu kaeni hapo ebu shikeni simu muone sijatuma kitu na musikia nikisalimio riri tukajira ati riri ama tu tuone kokomelon hapana wacheneni na simu yako wacheni musikia nikisalimio na niĩ ngagĩtanya nginya ngona rĩu nĩ twagĩcũnga ngoiga atĩrĩrĩ Mark George wa mbere nĩ atũma njage kwĩhokeka nginya mũciĩ let alone everywhere else kwĩhokeka mũciĩ ũngeithagia thaa 7 ya ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa already twana tũkomete niĩ menyaga atĩrĩrĩ ngĩkũgeithia tene rĩ nĩ ũgũkoma nĩ ona tinie mũno nĩ ona ũngĩngeithagia aya ũngiuga atĩrĩrĩ twana twa Njuguna mũrĩega aya ukageithania hau twana twa Njuguna mũrĩega wĩgue tuga tũrĩega niĩ matura njoke ndĩmere atĩrĩrĩ dismissed na mauge hure gathi gwĩkĩra reminder athiĩte rĩu niĩ na uge atĩ na ndinageithia hau ndinageithia Njuguna we mwene nĩ tondũ ũcio twĩnake nginya match later ona sasa si unaona hapo ya kukwenda vizuri rĩu rĩ ndĩrekĩra reminder bwana nikianza tu hivi first hour ona ngĩanjĩrĩria ũguo kugeithania ngeithi cia twana twa Njuguna ukauga twana twa Njuguna mũrĩega rĩngĩ mwathani agoco Nauga ũguo mwathani agoco kuna jamaa mwingine anasemanga hivyo akiona watu akiwa kirindi mwathani agojo Weli ukera twana twakwa atiriri mũrĩega rĩa mbere mũrĩega rĩa kerĩ mwathani agoco ni ngatwĩra dismissed tugacokia hure tugathiĩ gũkoma hure rĩu niĩ ngatigwo hau nĩgetha ngahota nginya ku dance hau you know but until then nĩ ũkoretwo ũkĩnyonania tandĩ mũndũ ũtarĩ mwĩhoke kũrĩa arutaga wĩra niĩ ndĩrakwĩra kuma next Friday first thing ngianjĩrĩria mix ũguo thaa 4:20
mara hiyo Mara hiyo. twana twa njugu na muriega ita rĩa mbere ita rĩa kerĩ afu ndio wa mwĩre atia Mwana ni agocho. Hatiriri nĩũkwenda kũhutia kana ndũkwenda kũhutia. Kabere turarĩ na ihinda rĩega mũno ira mugithi-inĩ pale kwa Mkisi. Jana madenge walijitokeza bana. Acha tuachie story. Hiyo nini ya madenge wa Mugithi. Na de live hali ya TikTok. Bwana hena requests haha ya Bororo. Bas aliginya cihande thaa mũgwanja cia mĩaraho gũkũ ceceni hakuhĩ nawe tũgũkorwo twĩna ihinda rĩega ma tũgĩkwĩraga mightiest 2299 Inoro KE Juguna Irimu official and of course DJ MACJOJ tugarike twe hamwe o hari ungikorwo gukuhe na kuraya nyomweta mithenyeri twakunyita ugeni ngiigua ndimu tuigue mwago twi kimoja ngeni makiuga marenda manyandike wira ngimoria tiana ni ndikiri muthomu oho makiuga ni maiguite rugano rwakwa na musara ni mowi ni ndirabatara kwoguo ndihike ni ndirabatarika muno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka ĩgĩthĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgĩthĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri nĩ mamũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ nĩ manyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo aratarĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makiaga bata wa gũcera na mũndũ taniĩ na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao ĩgĩthĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgĩthĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgĩthĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ugĩcaragĩrĩria kũrĩa gũthĩtũkĩire makĩona nĩndimenyaga koraga mekĩkĩte nĩ wĩra wa Ngai na mwako no nginya thiĩ na mbere macio no marurume mũragakuhĩ
Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Derere kukanyiterera, derere kukandirera, derere kukandirera. Ndugamia wega na igoro, derere kukandirera, derere kukandirera, derere kukandirera. Kandogamia wega na igoro. Uturere nyore magwa na matioka. Thank you guys, don't ndawa ne unjoyaga. Kogwa no gweno ndongere kanguru mane. Injisoe modo ireri. Derere kukanyiterera, derere kukandirera. Kandogamia wega na igoro. Derere kukandirera, derere kukandirera. Kandogamia wega na igoro. Ndagwa nenjoya tene kwaya na gwarenke. Ushakwa muhuthe kerero ihinda inini. Ajoya kinyithie kugurugwa kwa ihiga. Ucio niwe mũndũ ereri. Derere kukanyiterera, derere kukandirera. Kandogamia wega na igoro. Derere kukandirera, derere kukandirera, derere kukandirera. Kandogamia wega na igoro. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri.
nagicoka kimbiria anyonire ndiweru-ini kirire itari mundeithia kikiria maithori makwa nagicoka kimbiria ngumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutiri ukiwana take ngumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutiri ukiwana take niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akae mwĩhoko mwerũ nimenyaga muno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akae mwĩhoko mwerũ ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana ta Baba Elijah John Rĩu tena ndagĩka 13 itigarĩte mbere ya thaa ithano cia rũcinĩ mũndũ gwĩtwo Mary Michael ageithĩke mũno Esther Thathiro Stegal na mũndũ gwĩtwo Esther Du ona nginyagia mũndũ gwĩtwo Babja ageithĩke mũno and of course mũndũ gwĩtwo Alice Shio Ihenya ageithia mũndũ gwĩtwo Alice Nderito mekũrĩa matũra marwale na kwĩna ngari ĩyĩtwo ĩrairwo mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma ũtukũ KBW 773R NQR matatu ũguo nĩ kuga nĩ minibus kwĩna ngari ĩyĩtwo mũthemba wa minibus KBW 773R NQR ĩyo nĩ minibus iria cikuaga na sako ĩtagwo Libera Sacco nĩ ndune nĩrairwo handũ hetagwo B Energy Petrol Station kũrĩa gwĩtagwo Pipeline Inda ngari ĩyo nĩ ĩyĩtwo na ene nĩ maramĩetha mũno nĩ ngari KBW 773R NQR minibus nĩ ya sako iria ciĩtagwo Libera Sacco nĩ ndune ĩrairwo parking harĩa hetagwo B Energy Petrol Station kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Paipu ene nĩ maramĩetha mũno ĩngĩoneka nĩ wega tũhũre riboti ceceni-inĩ ya borithi nĩgetha hiũhe kuonekana arĩ thĩinĩ ya rũcinĩ ĩtũkĩtie ndagĩka 49 kuga 11 nĩcio itigaire mbere ya thaa ithano cia rũcinĩ. Good morning. Mwokozi wangu nakuhitaji zaidi na moyo wangu unalia uwepo wako. Nimejaribu on my own lakini siwezi, nakutegemea usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi kakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako, nifike mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe, sitaogopa. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower
nalia uwepo wako. Nimejaribu on my own lakini siwezi, na kutegemea usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi kakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako, nifike mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe, sitaogopa. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me the way you truly desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe the fresh air into my heart. Amen, amen, amen. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me the way you truly desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe the fresh air into my heart. Amen, amen. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Again.
Msaperi. Maundu mothe nĩ mabe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Nginyokithetio nĩ roho nĩngũthiĩ. Mightiest. Atiriri. Aye. Nawathikĩrĩria ũhoro wa Teacher Ann. Teacher Ann rĩ. Ndaigua oigana wa kũrĩa thukuru ĩtagwo Ndung'u wa Njenga. Ũyũ wa receive 1.1. Ĩĩ bwana. Unasikia? Bwana. Rĩu ũcio mũndũ gwĩtwo Teacher Ann rĩ. Naigua hau mũico-inĩ akĩgeithania. He handũ agweta Njuguna. No aigua. Agani ageithia Mrs. Njuguna. Ndamba ndahũthĩra nyina irimũ. Njigue kana nĩwe wageithio. Ndaigua agatowe. Ndarigwo atĩrĩrĩ. Ĩkari ata nĩngũhanĩte ta ndona ũhoro. Wĩra ingĩamba nĩ mũkombe ta gabaũ mbere. We ũrane na tũmaũndũ tũrĩa twĩ mbere. No rĩu kuga rauga ũhoro waku kũu makutano rĩ. Nĩ kũndũ ngũmenya mũno. Nĩ ũkũĩ. Hata hiyo shule naijua sana. Thukuru ũcio rĩ. Kanda cia Ndung'u wa Njenga rĩ, iria ciathomaga matukũ marĩa ithuĩ rĩu twarĩ thukuru rĩ, ciakorwo ciĩ nene. Kanda iria ciathomagĩra thukuru ũcio rĩu ekuga wĩtagwo Ndung'u Njenga Senior. Ithuĩ twagwĩtaga kwa Ndung'u wa Njenga. Rĩu thukuru ũcio kanda ciakuo rĩ, ciakorwo nene. Unajua wao mavijana. Alafu sasa tuko high school. Wao wamemea ndevu. Ndio kama much has changed. Na makao mena miaka hiyo ama wanakuanga wengine unajua tuseme kwa mfano ameitwa shule mbali akasoma miaka 2 alafu fees ikapungua. Sasa anarudi mtaa. Ana stay pengine mtaani kama mwaka moja. Anarudi shule tena. So ile shule iko karibu na yesi ni hiyo. So si anaenda hiyo. Inasema cha si agire form 4 akakoe form 1. Unaona? So by the time sisi tuko form 1 na yeye ako form 1, sisi tukifika form 4 anafaa kuwe for the university. So yeye ni mkubwa. Leo chali sio that is one of the many reasons ili asiatomaga na wagiri huyo mtu akuwa anataka kuenda shule anakaa mtaa miaka 2 alafu anaenda shule yenye imemkaribia. Unaona? Ni shukuru wa community. Wetanagio na mundu uria wari mwene ndikana we mwene until today no mundu uria wari mwene mugundo uria thukuru ucio rugamite etagwo Ndung'u wa Njenga. Sasa yule ako bado ako huko mtaa. Kuna msichana wake sijui anaitwa Wanjiku ama anaitwa nani. Ni avayaga MP. Ndio kanetagwo Wanjiku wa Ndung'u. Wanjiku wa Ndung'u wa Njenga or something. Kuna jina anaitwa huko mtaa lakini last elections ni arugamite MP na kiama gĩa Karua. Na kiama gĩa Martha Karua. Kura na ucio citekire atia. Citekire atia kura. Hazikufika. Hazikutosha. Hazikufika vile zinafaa. Bwana. Akihotwo ni kihuhukanio kia UDA. Ndio akioka lita riri ndegukirugama na UDA. Etodo kurugama lita riri na UDA ri. Nita kurugama hindi wengi na Jubilee. How time fly. Miaka ni athi. Miaka ni athoka. How things change overnight. Ona tukomwe. Ona makoma magarukite muno. Tobete matemo. Tobete matemo maya matha ithano cia rucine. Thutha ucio tucokererie na githaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Mwĩgarĩko live. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Ngetwo DJ Mark George Msaperi. Nani mwingine wewe? You know
Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aciari a rika inini nĩ mambĩtie kũnyita mbaru mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE ona thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa maratũngana nayo mũbango-inĩ ũyũ. Nĩuge ũnyitĩtwo mbaru nĩ ataaramu a mũtaratara ũyũ makĩendekithia mahĩtia manini marĩa magomeire CBE marũngwo nĩguo kũgacĩrithia wega na wagi wa indo cia bata mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Nĩ ũgwĩtetwo ta kĩremithia kĩnene gĩa gũthomithia pathway iria arutwo macagũrĩte. Wainaina wa Kamũkwa nĩwe waranĩirie na aciari acio oro ũndũ na ataaramu gũkũ Nyairobi. Rĩrĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a bũrũri-inĩ. Namba nene ya aciari na rika inini nĩ monekanĩte kũnyita mbaru mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo, makiuga nĩ ũgũteithĩrĩria na njĩra nene ciana gũkũria iheo ciao hamwe na gũkuruhania aciari harĩ gĩthomo gĩa ciana ciao. Hamarĩtwo nĩ Samson Kibe Kĩronyo. Mũbango ũcio nĩ mwega no ndĩraũ support tondũ nĩ ũteithĩrĩria mwana nyingĩ hote gũkinyanĩria kĩrĩa marenda na kũgrow skills ciao directly handũ ha kũgerera njĩra ndaihu na mage gũkinyanĩria kĩrĩa mangĩenda gwĩka mũtũrĩre-inĩ wao. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ ataaramu a gĩthomo gĩkĩ makiuga mũgarũ na mũtaratara wa 844 mwana arĩ na ũmenyo makĩria ya kĩrĩa angĩenda gwĩka matukũ-inĩ ma hau gabere. Julius Thuku nĩ mũtaaramu wa gĩthomo gĩa CBE kuma rũhonge-inĩ rwa Central Careers. Korwo ciana ici ciothe no cihote gwĩka assessment ĩyo ya psychometric, nĩgetha assessment ĩyo ĩgatwĩra atĩrĩrĩ ena interest kana personality yake rĩ nĩ ĩkamũteithia gũkorwo akĩhota gwĩka ũndũ ũcio thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wa mũico, nĩgetha mwana ũcio agĩcoka ona gĩthiĩ gũthura subject combination yake harĩa grade 9 ya kũmũtwara senior school akahota gũthura subject iria cikamũhotithia gũkinya kana gũthiĩ gwĩka career ĩyo, tondũ subject icio ririkana iria egũthura akĩingĩra senior school nĩcio egwĩka arĩ senior school na nĩcio athiĩte na mbere nacio nginya agĩthiĩ na mbere na university. Na gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio kwagĩrithia mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ciana mathukuru-inĩ ma mũingĩ nĩ mahingĩrio mabata ma kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria pathway iria mathurĩte arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria muoroto wa mũtaratara ũyũ mwerũ. Na nĩ tũkoretwo tũkĩigua kĩrĩro mũno gĩa aciari nĩ gũkorwo rĩngĩ ũgakora mbeca cia bursary itirakorwo igĩkinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ rĩngĩ mbeca icio rĩngĩ ciĩna either MCA kana MP. No rĩu ihoya rĩrĩa aciari marakorwo narĩo nĩ korwo kĩgĩna gĩkĩ kĩahota gũcokanĩrĩrio gĩgatũmagwo kũrĩ thukuru, nĩgetha o mwana amenities kana indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩtũmwo thukuru cigatũmwo ciĩ thukuru, okorwo nĩ mabuku, okorwo nĩ equipment kana facilities iria ingĩ, nĩgetha mwana agĩthiĩ thukuru indo icio cigakorwo cirĩ kuo. Koguo korwo kĩgĩna kĩu nĩ kĩahota gũcokanĩrĩrio gĩgatũmwo thukuru oro rĩmwe, ũndũ ũcio nĩguo ũngĩkorwo ũrĩ mwega mũno makĩria. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtũgino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa maobitha ũtuĩria DCI mwena wa Mombatha nĩ maikĩtie ngono ĩkũĩrwo erĩ thũkũrĩ-inĩ ya maigĩrĩra ya wendia wa thahabu gĩcigo-inĩ kĩa Nyali. Arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma gũtunya kana maracukĩrwo mahĩtia ma gũtunya raia ũmwe kuma bũrũri-inĩ wa Amerika mũigana wa ciringi mirioni 37 thũgũrĩ-inĩ ya thahabu ya maigĩrĩra. Maikĩtio ngono marĩ nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomborwo kũrĩa marehithĩte thutha wa gũtabania waganu ũcio. Ũhoro makĩria ugĩte maroimĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi makĩhũthĩra ndege na kũharũrũka kũrĩa mwena wa Mombasa na kwĩhithania ta agũri a mĩtoka. Komanda wa borithi mwena wa Mombasa Davidson Mago oigĩte nĩ mahũngĩte mahũri arangĩri na ene nyũmba ĩrĩa ekwĩrwo acio marakomborete oro hamwe na kũiyũkia bagi iria mararĩ nacio. Ekwĩrwo acio nĩ marĩkĩtie kũrehwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi magĩtanywo kũrũgamio mbaũ-inĩ mũthĩ wa Jumatatu ya kiumia tũraingĩra. Wakasema wao wametoka Nairobi na wamekuja Mombasa kununua gari. After kuhojiwa pia wakaoneshana ile gari ambapo walikuwa wanaitumia tangu wafike hapa Mombasa, na gari hiyo Mazda Demio. We are connecting dots through our investigations na tukaona hawa they are part of that gold scam ambaye mgeni kutoka Amerika, an investor amekuja akapoteza pesa zake hapa nchini, na kama nchi kama National Police Service mpaka tufanye juhudi juu tuhakikishe hakuna mgeni yote atapoteza pesa hapa kwetu kwa ajili aina hiyo. Thaa ithano iraitukia ndagĩka mũgwanja nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Mio, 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 no. Lily on fire, too easy. Just give me bio, cocaine. Sabi girl no dey too like to. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me can you get fine, can you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwigarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe aikaria gakeu nginya mũkeu Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe nawe tondũ rwĩmbo rwĩragwo rumaga na nda. Jumamothi mũndũ okagwo akĩinagĩra kumomothĩ mwendwa nĩ ndarega kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe tondũ nĩ ũramenya ma nĩ rwĩmbo rumanĩte na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na nĩ Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki noneke handa mũgwanja tũthiĩ ũguo nginya 10 hau akĩrĩ hohoro rĩ ũrenda kũigua karĩ kũtaigĩrĩra kagima tũigue na ngĩgĩkorwo nĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamũ mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ aikaria gakeu nginya mũkeu Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutukania. Inoro FM ceceni yakwe. aikaria gatero o nginya gĩtero gatarakwa nginya mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe Mio, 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 no. Lily on fire, too easy. Just give me bio, cocaine. Sabi girl no dey too like to. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me can you get fine, can you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwigarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Mama Pateresia meseji zako nimezipokea, zalimika sana urajera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaisa urajera
finest, DJ Mac George Msapiri. Uranjera na gwetekera safisi ya thito neni ukune ciothe sume kiuma toe mathabu thinitie kiuma neni kuga ciothe sume kiuma toe mathabu thinitie kiuma neni kuga ciothe ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Kutobona mane aterire toni kamami ndukanende kumbu ndimutino muture ndandi mukomandago horerie makumbi ndimutino muture ndandi mukomandago horerie makumbi ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka nani mwingine wewe ako ndetoiga na kĩgũtha kamwe hau ngĩona ndogo kĩrĩrĩmbĩ mwaki hau nawe nowe wanjetheire ciro kau kĩmenyaga ithiri ciako kau kanyau andĩaga na gacumbĩ kamĩgau ngĩthiĩ kwaria anjĩra gateme hau ngĩtire thi kũndamũra mwaki rĩu mane ngũkua cũcũ arionaga o hau nganyua nyotoke ngunde ngurume nyonekana ndakomakomia ngoma nawe ndũnyue unyotoke okunde okurume onekana wakomakomia ngoma ndaiga tũnyue tunyotoke na tũkurume tuonekana twakomakomia ngoma ndaiga tũnyue tunyotoke na tũkurume tuonekana twakomakomia ngoma. Tigame ngiuga nĩndĩranyua mũno kĩnjĩraga ndakĩri nono kũrĩo ndamaka aĩwaiwendetia gacũrũ ũnyuaga ndĩo kana ndĩoko reke ngwĩre kaũndũ kamwe mĩguĩ igagwĩtua nawe gũkũ ndũrĩ sawa ngĩrĩ sawa angĩkomereirie nimũ tiga njacĩ ndĩo kĩndũ wĩigwe andaiga ngonywa nyotoke ngunde ngurume yonekana ndakomakomia ngoma nawe ndũnyue nyotoke okunde okurume onekana wakomakomia ngoma ndaiga tũnyue tunyotoke na tũkurume onekana twakomakomia ngoma ndaiga tũnyue tunyotoke na tũkurume onekana twakomakomia ngoma. Nani mwingine wewe Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Kena mũndũ ndĩtaga wakwa nĩguo ndagĩa mwĩthũ wa itegwĩkinyĩra ndayo agokaga thũa nĩguo ndagĩa mwĩthũ wa itegwĩkinyĩra ndayo agokaga thũa switi thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩa sama thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩa sama. Jerry wa uji ndagĩtarĩ wa mandacu ũrĩa ũgĩthũra 44 maisha mayo kuona mana mwĩthũa ũrĩa nyitaga kongo gatagatĩ wĩna ũrĩa wendete no kũinamĩrĩra gũthũa ngoro ĩkahorera wĩna ũrĩa wendete no kũinamĩrĩra gũthũa ngoro ĩkahorera baby thũa na niĩ ngũthũe
ngogoe tutuane wendo giocama Tondũ nĩ ngona twĩte ũtũro nĩ gĩcukiai gwakwa gĩtua nĩ ndũnyũ na ũrĩa ngwendire ũkagĩa matiribũ ndũnyũ ya mũthithi ĩrĩ wathiĩ rĩa mũico no thiĩ ngwage maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari watiakoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkwa ngiuga ũragwo ĩ tũthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete Inoros Finest DJ McGeorge Msafiri ndĩreciragia ndari ngĩkĩonjera ũyũ ngĩrũgama igoti-inĩ ũgĩtua hamwe nĩ ũrĩa ũkĩndĩragĩra Johnny Sweet wakwa githĩ mũrigo weraria nĩ ũritũaga nĩmenyete ũtũro nĩ muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari watiakoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkua ngiuga ũragwo ĩ tũthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete nĩ wendo mwamani seyo Nĩgwaciari aku mamenyeruce atene wage mũthuri marĩtaga Johnny Njageni kĩmamenye ndĩ mũgĩkũyũ niĩ nĩnjũĩ gĩtunywo mwana ikagerio mũgwĩkire kaũkĩ na mũrati na ruce karugĩrwo athuri akwa nyuma twĩre matagĩthũri matũrathime twĩ hamwe ruce mamenye mũra na mũndũ erirwo ti mũra na ici athuri makenyua rũhĩa ruce atumia no mweretho nyũmba ĩno ĩrĩ kũneneha korwo nĩ ndakũĩte ne ruce mbũri na ng'ombe ingĩohete ngacireheo kwanyu mũciĩ nĩgwaciari aku mamenye ruce atĩ nĩ wage mũthuri marĩtaga Johnny Njageni kĩmamenye ndĩ mũgĩkũyũ niĩ nĩnjũĩ gĩtunywo mwana ndajitirwo nĩ kĩondo gĩa gũtũma ng'ende maitũ ũrĩa wandeire thĩ kiuga kwenda kũmakũmia wathani wothe nĩ waku wĩ ngai yakwa ya kerĩ ndingĩona ũngĩ mwega tawe wakũigua ũru nĩekũigua wakũmenya ndarĩ thĩna nĩkenaga nĩgũkuona nĩkũmenya riri waku maitũ nĩ niĩ ndaigire thĩ nĩgũkuanga ndĩkinyĩire maitũ na makai merĩ mwendo akĩmũhe ngiri maitũ kũmũhe igĩrĩ niĩ nĩwe wandeire nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msafiri ndajitirwo nĩ kĩondo gĩa gũtũma ng'ende maitũ ũrĩa wandeire thĩ kiuga kwenda kũmakũmia wathani wothe nĩ waku wĩ ngai yakwa ya kerĩ ndingĩona ũngĩ mwega tawe wakũigua ũru nĩekũigua wakũmenya ndarĩ thĩna nĩkenaga nĩgũkuona nĩkũmenya riri waku maitũ nĩ niĩ ndaigire thĩ nĩgũkuanga ndĩkinyĩire maitũ na makai merĩ mwendo akĩmũhe ngiri maitũ kũmũhe igĩrĩ niĩ nĩwe wandeire thĩ hinya wothe nĩ waku nyumĩte nyama-inĩ ciaku ngũtũra ngwendete maitũ nginya rĩrĩa ngoima thĩno harĩ
thithano ya rucine tukitie ndeka mirongo iri na igiri guku ceceni hakuhi nawe ageithio muno ni mundu etao Kayune Kayune na ageithika Kayune akoragwo kuria Nyahururu na mena kairitu gake getagwo Blessed marauga ngugeithie muno na wageithio ni mwarimu ungi etagwo riri Cecilia Njeri arauga ngugeithie muno ageithika mwarimu Cecilia Njeri Cecilia kule matura-inĩ rĩ tumwĩtaga mapacha bana nĩ arĩ kairitu kangĩ kama pacha gake getagwo Wanja bana ira ngugeithie mũno kotaine gaduko woyaine na mahatha ndũrĩ mahatha mũyaine ona mamwe ginya maria metagwo kiria identical tigarere identical ni sawa ni de cousins identical twins acio ngimata kwa identical metagwo aria mahanaga tu brother ni metagwo tu kiria acio mani galito metagwo ginya ciro ndo nginya mahatha maria matahanaine maikaitwa metagwo mahatha maria matahanaine yani tuli ona ndungimenya no makwirire uyu na mimi ni mapacha meka undu metagwo na kuri riu maria mahanaine ati kwa kama shilingi na nini kama shilingi wanafanana kama shilingi na nini si shilingi na farana na shilingi ingine ina farana nini si shilingi na farana na ingine aya muda ugaga ogo no gwika totaramenya rugano muda ugaga atiriri wanafanana kama shilingi na ya pili shilingi na ya pili bwana ati ha maruga fratano flat exactly ogo niguo metagwo rege muno kali kim iyo ndio jina yao Flatano twins acio nĩ matahananaga no makwĩria atĩ ũyũ na nĩ wao ĩrĩ nĩ kesi ruona ata matari amwe no nĩ makwĩraga atĩ uyu ni sister yangu ukamwona ni mzee magakwĩra atĩrĩrĩ hakuna sisi ni mapacha kanda ingĩ igĩrĩ cikoragwo ciĩrĩrĩ ĩmwe ĩyo ĩngĩ ndiũĩ nĩkĩ ĩkaga no ĩmwe rĩ ĩkoragwo ĩ makanika wa waya na nĩ ĩhũragwo na riveti gũtũrikia na gũtũra kariveti nĩ ĩkaga ũguo kũu Limuru na rĩu nĩ harĩ ingĩ ĩyo ĩngĩ ndiũĩ kana ũguo ĩkaga kana ĩkaga atĩa rĩu hũni icio igĩrĩ rĩ na nĩ cirĩ tũrasta cierĩ kanda icio ĩmwe rĩ nĩ yaukaga gũtũkora tũkĩhũra ndau nĩ kũhũra ndau nĩ atĩa kũhũra ndau rĩ ni kucheza michezo ya kamari kamari by the way niwe guthaka kamari we unajua mchezo gani yani na si ukiondoa swimo of course swimo ndungimita muthako wa kamari kwa michezo ya kamari kadiri kadi uwe guthaka ki poka ni atia nyuge kwira atia aria mukundu akinya mundu akuga kadi flower flower ndio flower okay sawa wewe guthaka flower flower na kiki gani ingine nisha za kamari za kamari hapa nisipokuwa hiyo kadi unajua kucheza flower pekee ama kunajua hizo zingine casino hizo casino sijaielewa ile ya kufuatanisha hiyo sijui haya na ile ya nini ya casino AK ya bunduki ijui hiyo ni gani buda mimi najua tu ile najua ya do haswa nyingine tulikuwa tunacheza inaitwa Monopoly ni gani iko na madoa hapo unanunua ma estate yani ni game yani ni story za maploti ni kama ploti unaenda una buy ploti unajenga samsi aki nini unajua vile mse throw dice akifika kwa ploti yako analipa rent
na kuna pahali mpaka unashikwa na makarao. Iko na mambo mingi sana. Mpaka iko na place ya kukopa do. Unakopa do. Hiyo game inaweza ka buda, hiyo game inaweza ka wiki kabla ijaisha, mpaka ule mse atasota. Mpaka ule mse atasota ishie, na kuna mse atapata do. Na sababu kuna do mnakuanga mmekeleana do za ukweli. Mse akishinda hii do ni yake. So unaweza imagine side moja iko na ploti kama ni 6 ama ni 9. 6 tuseme 6. So ploti zinaenda zikipanda bei mpaka mwisho pale. Ule na buy plotia pesa mingi. Ukifika hapo unalipa rent. Kwa hiyo ploti. Na sasa inafikanga pahali sasa kama umelipa rent mingi mpaka kushikwa na makarao nini. Unasota unaenda tena unakopa do. Kuna mpaka bank. Kwa hiyo mchezo Monopoly. Game noma sana. Sasa hiyo ndio najua. Sasa hiyo do hiyo ndio najua. Hadiriri. Ukauka ndio do ikiria. Na ile ya mbegu ya kufanya hivi mbegu then unarusha. Ujui hiyo. Na dat naijua. Wajua kucheza? Haya, na pool najua kiasi. Na nini? Na ile ya dice ya nyari. Wajua nyari? Sasa hizo ni gani bro? Unaona zile vitu zinakuanga huko Mombasa, zinakaanga kama kifungo. Zinakangwa hivi na watu zikipita hivi kwa manguo za ondoire. Unazijua hizo? Hizo nazijua kuziona. Kuna mabits zingine hizo zinakangwa hivi. Hizo naziona kuziona. Hizo zinaichezanga michezo ya kamari. Zinaitwa nyaranyari. Zinaitwa nyaranyari. Sasa inachezaje? Haya. Ninne. Inya. Shinyari. Mundu agacinyita uguo. Agacithusha. Siko gabatia. No. Then anazirusha pahali katikati. Penye nyinyi mmesikizania tunachezea hapa. Anarusha. So ziko na juu na chini. Ziko na face na hii side ya nyuma. Si ndio? Zikilala zote face zimeangalia juu. Hiyo inaitwa nyoo. Inaitwa nini? Sikuwa ni para. Hivyo. Sikuwa ni para. Etago nyoo. Riu yarora na iguru. Ciothe. Cirore iguru guo. Iyo wahurwo ki? Nyoo. Wahurwo nyoo. Anyita. Zikiwa zote 4. Lakini 3 zikilala direction moja na nyingine imeface hiyo direction nyingine, hiyo umejikula. Ushaelewa? Hiyo umejikula. Hiyo umejikula. Kama zote ama 2 ziface juu, 2 ziface chini, bado umekula. Hivyo 3 zikiface direction moja na nyingine iface opposite, umejifanya nini? Umejikula. Umejimanji. Lakini ukipiga zote zikiangalia juu, unapiga nini? Nyoo. Wewe nyoo. Una nyoo. Sasa sema hivyo, una nyoo. Lakini sikuamini. Diago tekia no sawa. Oguo niguo. Euli. Kukwenda to cia kadeo. Kukwenda to cia mahatha. Identical. Acio ngukwe uhoro wao. Riu umwe okaga agatuharia tugithaka ciuthi. Hizo ni michezo za huko mashambani. Huku town sio mingi. Huku town ni makasino. Ni makasino by the way. Huko town. Lakini huko kwa migunda zenye ni mingi ni icio riu cia madaisi cietagwo shaka. Icio ingi cia mabegu mau ndirakwira ri cietagwo nyaranyari. Hizo mambegu za Mombasa. Kuna zingine mambegu za plums. Plums. Okay. Plums inapasuliwa hivi mara 2. Inakuwa 2 pieces. Bado inacheza kama nyaranyari. Hizo zinaitwa dhimbi. Okay. Sitawa? Dhimbi. Haya, alafu sasa kuna kadi. Ingine inatumianga 7. Inaitangwa kinge. Buda. Sibi na kufunza michezo. Kwani hizo ni michezo zote umecheza? Hizo ni baadhi ya michezo zingine mingi zenye nimewahi cheza kwa hii dunia. Ushaelewa? Ni ngori. Lewe chalio yokaga emwe igatuharia gathie. Alafu huyu mwingine nakuja tunadhania ni huyo bado.
Unaona? Sasa tunaanza kusema mwenye ameenda na pesa yetu amerudi. Pesa si tu siasoka. Kumbe huyu na yeye ako na 30. Ana pesa ingine. Ne anatuharisha. Aya. Au watu waliishi na kuna mwingine wanaitwa Kamu. Kamu na Onieli. Kwe tomu toigana. Tomu twiri. Acio ni hale igoti-ini. Wana Polimuru hapo kwa koti. Hao ni wana hapo. Hao nao ni wangapi? Wawili. Hao nao ni wawili. Sasa bado ni identical. Alafu sasa kuna wengine wanaitwa Flatano ambao hata wakaribiani kufanana. Rugano rwaliri rwa tomu na tuto stories yetu kando. Wako na story tofauti. Wagethio ni Zipora waja hali ni mami wa Joki Mnes. Bwana agagogeithio muno. Na washoka agaithio muno. Ni mundu ungi witagwo atiriri. Witagwo PK wa Mso. Na Wambui wa Wangari. Na wageithio ni mwalimu witagwo Francis Mungai. Agagogeithio muno. Na wageithio ni mundu gwitwa Ngeci wa Macharia. Ndagithika muno. Na wageithio ni mundu gwitwa Kathipita Nimo. Amesema kusalimia sana. Arauga akoragwo kura gwitagwo Kirigiti. Amugeithia. Agithio ni mundu gwitwa Kamande wa Sabasaba. Agithio ni Masi Wanja, Milka Kirago, Joseph Giwako, John Martin, Sally Jonte, Jona Waira Ndungu na mundu ungi witagwo Ogisheha wa Jororoko. Omuturi Gatuka. Auga ngogeithia muno. Kuria gwitagwo Muranga. Arauga ngogeithio muno. Wasalimika Kadusko Muangi Munesh. Kadusko Munesh. Auga geithio muno. Ageithio na Wanjiru wa Rosho. Umesalimika. Kuma kule witoka Ngari. Waiko kusalimia kabisa. Sawa. Hapa TikTok unasalimiwa sana. Bwana. Ni mundu witagwo Nancy, Esther Du, Jeremano Kahagi, Ankoi, MC Jedida, Mwadhi, Karanji, Malen, nimekuona John T. Fresh na mundu witagwo Yobim Kardinali. Zobu vipi, Mwari wa Sami, My Lady Way, Francis Karafanda, kuona PGM, Pit K, 2000 Nyambu na mundu witagwo It's Faye, Wanjiko, Jetty, Mato, Kento, Niko Karanja Mwaura, Honorable John Wesley, Rachel, Lucy Mutahi na Dixon Mwai. Nda kuona naye James Blackie, Wahome, Moses Wahome, Maurice Prince, Mushefa, Kenjiro, Franco, Benso na Benso le moja. Sasa Antonio Ngecheb, nimekuona Jase vipi, fundi wa fridge, nimekuona Tafilesta Njoroge, Rachel Nyokavi, Winket na Grace Mwash, Pato, Kale, Andrea, Sam Jamlik, mazeni wengi. Mwangi wa Joroge, Njoki Ndongo, Ivy Miroyo, Benson Mukirai, Big Sam Production, nimekuona ta Anointed One, Ali Kims na Bro Sami, The Baire Minimum Mom, nimekuona pia Mikey, PJ, Top 5 Empire, nimekuona Dre, Dama aka Mama Boys, nimekuona pia Lucy Mtumba Clothes, Nedako na Nati Do, Music Minister, Gajinga, Domidi, Kironde, Rose Wamboi, Ashenyo Mahito Kiremwena wa TikTok. Sawa. Alu tuna dakika 30 na ithathatũ nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thaa ithano cia rũcinĩ. Good morning. Yo iki kana nĩ mbeca kana nĩ mũndũ kamwe.
mothe na nikio nyendire nikuona hana irio hiu ndaingĩra gĩtureke kiuga kũhe mamuraka githe gũtirĩ ũndũ hana ũmbuthĩ wa makara githe gũtirĩ ũndũ hana ũmbuthĩ wa makara wetuire ambulance kira hĩndĩ wao gaswĩrĩ kega wao karinda kega wao utahonge usijue na ciana itigakuhane utahonge usijue na ciana itigakuhane Aina watu Bruce leo sasa kigumo Heidia wavero yo Siorele nio hinyagia weki mana nienyeni no hoka ni hambe soro gagata mathai musere ni wandeku eterera uramai isio wao cia kuiga seji tweke kwikwi isio wao cia kuiga seji tweke kwikwi wetuire ambulance kira hĩndĩ wao gaswĩrĩ kega wao karinda kega wao utahonge usijue na ciana itigakuhane utahonge usijue na ciana itigakuhane maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi Joy wa masharia Lumomo yoshia inagore Modongoshi wa inagonea Utiariana kamwe kwe utereria nyando ya mohiki agacema Umuthi oyo neo munyonyi Mushati ogetweka kabaika Karoli gitare fashoni ngokwera Umuthi oyo thutha no tothio Yeah Where Wakwara indonia kiare wega Etemani etakia mugunda Namenye koreo waini ateremo Ainoke iromo siake sinie Kushamani niguekenera Irofundoka inge siode Negoka geta kira irio korage More vito ni okomere irio Ringo shokone victima Megamba kingenerea oe Tiangenea wo uteirie Nakemo kamushia raida morangogo Njabayo kande kararenja Enda kauro, ndakararaja Mudhuri yeah. Mefira nati yake haro Tidio mingeni kore siana Togeni kuona siana nini dhiko isi Makeu atene baluni Toni andone maigire igoti Idakasha tuekire imamo Ona itoe mono no juge ni orathi Urea veriro atene okainga Ni orathi yeah. Koikia, eraga ndona mutumia na githende thinda ndereire gwakwa na makonia jokinge koikia, eraga ndona mutumia na githende thinda ndereire gwakwa na makonia niendire kenanda gekumwondo kunyagera muthenya nawe thongothage andu awine jokio gakatika affect, and suffocate.
tende nĩguo nyonekana nĩtũkeguna ona we watigwo coki wĩra waku no kũnja niĩ ndirĩ kĩnanda gĩkumwo no kũinagĩra mũthenya nawe thũngũthage andũ au nĩ njoki ũgakathika niĩ ndirĩ kĩnanda gĩkumwo no kũinagĩra mũthenya nawe thũngũthage Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Whoa. Dojo mabe, dojo mabe, dojo mabe. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Whoa. Dojo mabe, dojo mabe, dojo mabe. Tuko tao, CBD kwa penthouse. Wanadhani CBD ni guesswork, lakini jua bidii tunazoza. Ani makrami tundo tunangoja. Dojo mabe, kwa mdomo ni kube. Na doba Johnny Mwaki ukipenda imeliel. Napendwa na mapeng, na wote Johnny 10. Nikikusalimia utanijibu tu maber. Napenda vile magala wamekuja wamebeba. Napenda vile mamanzi wamekuja wameiva. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Whoa. Dojo mabe, dojo mabe, dojo mabe. Kisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Dojo mabe, dojo mabe, Piga smile cheki kamgapi satu. Nakulike mekumark weni tatu. Digidha gidhinyasi agagwadu. Una bend pose alafu na raru. Piga statue. Inua mkono alafu cheza na mguu. Piga statue. Nakulike mekumark kama tatu. Simama kete, piga one lege. Tingiza kichwa ni kazi meshika gwethe. Kispaki anguka nayo twende. Hapa ni kudance kubanju kama daily. Sipige makofi utachoka mikono itoma na utamiss nyingine. Sipige makofi utachoka mikono itoma na utamiss nyingine. Uno, bailando, umlando. Uno, bailando, umlando. Piga statue. Inua mkono alafu cheza na mguu. Piga statue. Nakulike mekumark kama tatu. Nipeni shande, nichape. Nekwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Makitoji Msapiri. Nakutaka siku zombo, ukicheza lingo tena kwa maringo. Sengunga maingunga, ngunga maingunga. Sengunga maingunga, ngunga maingunga. Na hata nikilala naota ukichezanga madoba, huku ukitingisha madudha. Bila wewe nitanyuria, wewe ni malalabai. Nasinzia kwa riba zako, my painting. Nakudigi unanidigi love. Bila wewe sipati sigino, wewe ni my painting. Bila wewe mimi ni nothing. Nyumbani kwangu nimejaza you are painting. Sipokuona I'm fainting. Nivisanga tuza over 18, sio under 18. Nipeni shande, nichape. Monday to Sunday, nakutaka siku zombo, ukicheza lingo tena kwa maringo. Nakutaka siku zombo, ukicheza lingo tena kwa maringo. No nginya nderute guomboko ngirigwo njike atia na maguru makwa mothe na mane makucot. Inoro's finest, DJ Makitoji Msapiri. We waka
ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya ndirute guomboko ngĩrigwo njĩke atĩa na magũrũ makwa mothe na mane makucoto ngĩrwo njethe kũrũ nĩwe dance master yule wa madanza kudonjo ngĩrwo njoe moko hamwe na gasmairo nderuta ikinya niĩ ndĩ thoko Piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga Kinyota in the room and the lights get right now me kuja na ubat body moving like a fighter Tim panda vibe kuwe tight kama uko na mali pesa blank city life bend down pause the line I bend down force kahora kerirone karido kahora no menya dena toido maya matumbe maya mamoyo sorry waka twende tena maya matumbe maya mamoyo let's go on that gong, bend your back, bend your knees, baby, shake it to the max. DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. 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 Please just rewind, let me shake it to the max. Bad man, she love. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Maundu mothe ni mabe marugamika twabe twigarike venye na waviu angle ni side mirror kakilori nimejibebe majicha sigosani fing bado sipomakinika sigoe mras kumagonga hadi rehab country nipige hype ni trace mamita jam down na nijipini toka 9 namba ni jamo bado zaibadilisha labda mtando ni wangore na class 2 tuliwaii Saina wazoza na S-Class Tima ka Tesla magot Mindio Shepherd Show first day Safari na jipeleka S-Class Convoy nda inaongoza ni Defender Strangers Z Strictly na kwaga members Backbencher ndani ya S-Class Backbencher ndani ya S-Class Dites-moi d'où il vient je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai. Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Comptez mes doigts. Où t'es papa, où t'es? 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 Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe.
Agithike muno mundu gwitwo Dr. Gacoka Kiongo na agithike mundu gwitwo Mujirist Original na mundu gwitwo Mwangangi Musili mundu gwitwo Ndirango wa Famco na Nduru wa Njogu magithike muno mundu gwitwo Gakunyika wa Jane na mundu gwitwo Njoroge Trocadero Philip Gitari and of course mundu gwitwo Njenga wa Kigosho wa kule PCA ya Kagemi agaithike muno na ndero gugeithia muno Mark George. Wageithio ni mundu wetagwo atiriri Babashiro. Babashiro akoragwo kura gwetagwo Elementator. Ndagirika aria kwambira. Ni kuekoragwo duka-ini. Muthuri murata wakwa njira ngugeithia muno. Ni kaega ni kunjira horo wa Flatano Twins. Aranjira metagwo Flatano. Muiretu uria ngukwea ndeto ciake wa ndungu wa Njenge etagwo Shiro. Ngukwira getagwo Shiko. Ukwira Shiko Shiko na Shiro itiuraino na hanene muno. Etagwo Shiro wa ndungu wa Njenga. Nice. Isa ngukwira gatiriri. Baba wao ri ni legendary. Na ni okaga gucererwo ni Rigiji. Rigiji ya ari deputy ri kwindi athiete gwake. Riu ni twagithiete muikaikani. Na hau kianda iria icio cia ndia. Mwathithage muikaikanio. Heriri. Nau makutano mau ri njambe ingi kamwiro kinyite na hau na ha thutha hanini heta Royo. Hau Royo ri njambe ingi etagwo Baya ri ritwa riake ria maneburu David Boro Thuo niguo etagwo David Thuo Boro. David Thuo Boro yo ritwa riake ria ma. Riu Boro ri Baya ri ni ndathiana hau kienda kumugeithia mena muthio ngi murata wakwa. Riu ndamageithia ri tugitungana na mudengi ungi na hau kienda na hau Royo angijira atiriri ndio ndina gatuthi akijira atiriri ai gwitu akirona ha kienda gwitu no na ha kienda nginyi oguo eno ndina gacinki ngimira atiriri ndukirugire akidandia nona riu kuma hau Royo ndamutwarire ndathie ri ngano niguo athira thitima riu na kuu kienda hari ndathire kumucukithiria na hau ri ngiona hakira nyamu ta igiri uguo muri ati nendo icio akija ati guku ni kuri thia agiabata ona muikaikanio wa hiti na hau chini waikio cio ri angoraga riu area icio akanjira atiriri ndukinginyi oguo ngamwira kindu ndiraga no iruri ndiraga no iruri na ona ingia gukinyia atia na hau kianda kiu ri kianda kiu gitire mwago andu aria makite na kuria kianda ri magairwo migunda tari ndiukani ta Thothaiti ni Thothaiti society cooperative societies ciitagwo Thothaiti riu na ruthiomi ruraru rwa guku riu magayagirwo migunda ngwiciria maheagwo eka 6 riu na kuu kianda uguthio nine area etagwo Buroti na kuu Ndia unine Buroti uthie winikiririe na hau kianda na hau kianda ri riu neho migunda eweri riu andu acio me eka 6 na hau kianda no ngwiciria kindu ekari eka ni kindu 170 ni bei ya thimo na ukianda na ukianda no ugure eka 3 na sendi money ego mudengi ucio imaga sendi money Reuli na kukianda fiyo ri nona hidi ya kwagia ngaragu like saizi unajua kuna kaunti ziko na njaa sana leo ngaragu yo ri ongera kumenya kana kuri ri leo no we me experience leo na kukianda the moment wani na migode yo ri then ukona the Great Rift Valley
hau mwisho wa migunda yo ri ni the Great Rift Valley. Of course thengia yao kuria mbembe ciao ri no marithagio ni nyamu ingi iria cikaraga riu ki area riu ya Rift Valley. Na ni kuri riri na ni kuri kindu gitao kigurumuki. Ni kigurumuki ndirakiona ni muthemba wa njagathi kiria kirigithagio takiguruka yo kitu nikayo kitu wange na buta ndombi ita ona githungu geko asa geko nere ya nyumba rere kare mundu na indo cia thiini kare mundu na indo cia thiini ni kweta geko kare anyejo kamiona nega translucent mundu ni ana indo ku thiini ni hota gu track digestion ekega muno ni kariaga kiria nyenje ako ndiko kageko ucio etagwo uyu ngitagwo atia na necenjagia colors akona kichwa ya rangi hivi kama green ama red tondu mutu ukoragwo orange abdomen igakorwo blue mutingo egusi ukoragwo wa pinki wewe unandia anaitwa nani huyo etagwo isijui na kizungu anaitwa nani lakini nagongeshanga kichwa hivi na napigangwa na nini na inaitwaje lightning radi na mpiganga si ndio ganga mbaya huyo nini huyo alafu akipigwa dakuaga komago ete moko ete matemo yani madhadita basho keria na githakia mwisho DJ tagwo njuguna wa iribo geto DJ Mark George Msaperi nani mwingine wewe Inoro FM Inoro Miaraho thita cia miaraho ngo menyithie mamwe ma maria turi namo mucirithania munene wa igoti ria Gatundu ya rugongo kuria kaunti-ini ya Kiambu Wangeci wa Ngomi ni arutite mahitia mutigo wa gutwithania macira ma unyitani wa kiahinya nja wa igoti akiaria hindi ya guthomithia muingi githomo kigie watho oigite macira macio ni mari uritu munene na uguo ni nginya magathikiririo na gutwithanio na igoti na hindi ya giikaro kiu muingi ni uthomithitio mitaratara ya igoti wandikithia wa macira gatagati-ini ka motungata mangi maria maheanagwo magoti-ini mwandiki witwa Erwa Mwangi ari na uhoro yo makiria Matongoretio ni acirithania anene ya igoti ria Kamongi Gatundu ya rugongo maabitha a igoti ni magite na mweke wa gubundithia muingi motungata maria maheanagwo igoti-ini mucirithania munene wa Ngeci Ngumi agitariria macira maria makoretwo makiandikithio na gikiro kinene igoti-ini ria Kamongi riri ria Gatundu macira maria marorehwo igoti-ini mainly ni uici wa mimera ta avocado uici wa nduma na maundu ta macio uguo no ni tunotete ningi andu ni mendete kurua muno many assault cases na assault causing grievous harm. Mwanini wake mucirithania Elizabeth Chesoni akira muingi wa Gatundu no korwo muingi ni ukoretwo ukiurio kuiguithaniria nja wa magoti ti macira mothe mabataire ni kwariririo nja wa igoti ta ma unyitani wa kiahinya na uici wa kiahinya. Kini kuna makosa mengine ile hatuwezi jadiliana, makosa ya watoto kushikwa na kubakwa, hiyo hakuna kuongea, hiyo tunamalizia huko. And we want to thank our magistrate a lot. Magistrates tunawashukuru sana kwa sababu mmetusaidia. Si bangi ni nyingi. Muingi oho ukimenyithio mutaratara wa kwandikithia cira ni uhuthite na kuria riu mundu kiumbe angihanda cira igoti-ini kugerera thimu yake kana cyber. Namba yaku ya thimu na email yaku uguthie haria haku wa Google ni ukuona kindu gitagwo judiciary e-filing. Wahingura hau uguo igugwitia email yaku na gibande giaku na namba yaku ya thimu. Wahingura account iyo ni yagwitikiria kire igoti-ini ukoragwo ugifaira cira waku. Riu na to nginya
uturehere maratathi ugo na guoko no ubaira we kuria nginyori anathie mugakora macira maraikara miaka igana na matari macirwo. I think record ni moigua. I think we are at 80% ya macira clearance goko koguo nitugacokeria igoti ndatho ni ndo opportunity yo. Gwokire uguo aikari aria marekinyitie makigĩa na mweke wa mwanya wa kuria ciũria cia maundu maria makoretwo makimathumbura matari na macokio. Mtu wa bodaboda ameshikwa na kitu amebeba ya kuibiwa na hakuwa anajua yeye amepewa kazi abebe, lakini hata akifunguliwa roho iwekwe kwa meza isomwe, hakuwa anajua hiyo kitu ni ya kuibiwa. Atafanyaje? Ama akishikwa atahukumiwa kama mwizi ama itakuwaje? Mugunda ndamwendeire eka 3 gakienda kumenya uyu urokire wa gatatu ri aratwikire atia mugunda wake no waneneha kurira twandikaniire nake. Ceceni ya kwina Inoro FM kuma igoti-inĩ rĩa Kamwangi Gatundu ya Rũgongo ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ikũngĩ kuwa mũcirithania wa igoti rĩa Eldoret Reuben Nyakundi arenda gũthugundwo mũbango wa gũtangĩkĩra ciana cia ũkũrũ mũnini iria manyina maratungata cioho njera-inĩ itiganĩte. Endekithĩtie kũgĩa na mũtaratara mwega wa kũhotithia ciana icio gũkorwo na mũikarĩre mwega njera-inĩ wa mũira manyina marĩkĩtie cioho ciao. Araragia njera-inĩ ya atumia ya Eldoret kũrĩa kwĩna ciana 35 cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 3 na iria manyina maratungata cioho itiganĩte. We have now an upsurge of another 35 children. And then we decided to just get some testimonies of what is the nature of the offense. It's a serious conversation we must have as a country. What do we do if then we have women who commit offenses, but again they have young children? See the infrastructure we need to improve so that we have what we call the cage. There's somewhere where you say this is a wing for mothers with young children. And these are the resources that there will be mothers with young children. Here are the resources for the right to life for these children then to have that. So we must have a national conversation. And that national conversation starts with us as judiciary. How do we then ensure at which offense can we have the mother of that child serving sentence? Which kind of offenses? Itoigire Laikipia kũrĩa ahũri biacara mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathingatĩte thirikari kũhũthia biacara ciao na njĩra ya kũmathengeria magoti maingĩ marĩa magathĩkĩtwo. Hamwe na ũguo no marenda marĩhi ma njoherera harĩ ngombo iria maheagwo manyihio nĩ bengi nene CBK nĩguo kũmahotithia kuoya ngombo matarĩ na wagagu, na itemi rĩa kũmahotithia kũingĩra thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. No mendekithĩtie thirikari ya bũrũri ĩthengie mĩtaratara mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ mũhĩnga kwendia indo cia mabũrũri-inĩ nanja. Marĩte ya mũcemanio na atongoria thirikari-inĩ arĩa nĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA Nderitu wa Mũrĩithi. Gĩthũi wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Wonjoria ya macemanĩtie kũnora na maũndũ megiĩ wonjoria na ũrĩa mangĩhũthia mũrutĩre wa wĩra. Leo imekuwa siku kuu kwa sababu tumekuja kugundua kwamba, na haya ni mambo tungemgundua kwamba wanabiashara wanaelewa kwamba biashara na serikali haziwezi achana. Augĩte kaingĩ nĩ rĩrĩa ahũri a biacara matakoragwo makĩmenya mĩtaratara ya thirikari, ũguo magatũra metigĩrĩte kwĩyumĩria na nĩ ũndũ ũkunderagia wonjoria wao. Sisi kama wanabiashara katika hii kaunti ya Laikipia, hiyo ndio tunataka kusikia ambapo tunatakikana. We are involved and we are part and parcel as far as the running of Laikipia is concerned. Not just kufanya biashara kiholela holela, ili basi kujua ya kwamba serikali inatujali. Tumetafuta njia ambazo zinaweza fanya biashara zetu ziendelee mbele. Na kwa ukweli nina uaminifu kwamba yale mambo tumezungumza leo yataweza kutusaidia kuweza kudumu biashara zetu hapa katika Laikipia especially. Atuĩte itua rĩa kũgĩaga na cikaro na honge itiganĩte cia thirikari na atongoria nĩguo kũmahe mũgambo wao wĩgiĩ ũrĩa mangĩenda mawatho mathondekwo. It is important, tunaona ni haja sana wanabiashara sasa kujihusisha na mambo ambayo inaendelea katika serikali. Tukiwaachia tuseme tuwaite wanasiasa, tukiwaachia wanasiasa peke yake watuelekeze bila uhusiano, inakuja sasa kudhurumu biashara kwa sababu ni kama watu wanaenda safari na hawaelewani. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA Nderitu Mũrĩithi nĩatũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ akĩũria ahũri a biacara gũthondeka ndũgũ na thirikari nĩguo matithithanie maũndũ-inĩ megiĩ gũkũria biacara, ngombo, gwata gwetha thoko ya indo ciao. Ile tunaita political risk, yaani wakati serikali ikibadilika kunakuwa kwamba tatizo lingine ni policies zilizokuwepo zikiondolewa na hali mwanabiashara kwa katikati ya biashara zake. Kwa hivyo mimi nimeona ni jambo la busara sana. Mimi nakubaliana na Bwana Kavugi, inafaa vikao hivi viendelee kwa wingi sana
kuchangia kuhusu mwelekeo ama direction, the future of our republic. So it's very, very important. Inoro FM de county ya Laikipia. Jitagwo Githui Tha thita hirai tukienda gika inyanya na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 7 miaraho ino njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mio, no. On fire, too easy. Just give me bio, Sabi girl, no, they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. The love of my life, now I'm a kaya gapa, you love it, and I come on. Anaweza kulicheza, sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwegarĩko tutishagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na nda. Jumamothi mundu okagwo akiinagira kumomothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa 7 tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na gigikorwo ndwi maundu ma gucina ni rwimbo pa na kanyamu mundu angikira muhuko kungihitio guo ri gaimagara na ruru Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro Mio, no. On fire, too easy. Just give me bio,
mĩtarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. If the world is my house, why doesn't it feel like a home? Yes, a man a look a breakfast. Yes, they get all you them a set up shop. Come to the zilla and me there and me ill without a question. Loving at the street like a pedestrian. If you love yourself, then my suggestion. Who know fi set up shop? Notice when you see me and you crew out with some massive and full up a get all you and every man a fi a make cash. Hold it steadfast, give it your best shot. Jungle set up shop, Maxfield set up shop, Balrow set up shop, Chisley set up, Seaview set up shop, Southside set up shop. Here my man and young man them get together and a Pilana set up shop, Hawaii set up shop, Kelabin set up shop, Cavern set up, Waterhouse set up shop, Trenchtown set up shop. Yes, every button a study and I get still. No boy can't broke shop, no pickpocket over the talk shop, no juvenile over the Doctor boy can't this is school loot up at the bus stop. Get a couple come for the tough chat. Man a juggle peanut, man a juggle Ganzi. Couple mesh marina, couple baby onesie. Man a run a taxi, even if a battery. If you want to leave it up just like you win the lottery. Who know fi set up shop, choose land set up shop, Plain land set up shop, Spain man set up, Slide Pen set up shop, Grand Spain set up shop. Yes a shower man a power man them get together and a Bilana set up shop. Set up shop, windshield set up shop, Hillswood set up, a Hillman set up shop, Stony set up shop. Yes, and on the villa story and again. Gĩkĩ nĩ gĩthako kĩa mũico kĩa Mũgarĩko Live. Rĩu thaa thita ya mĩaraho ĩkĩhĩtũkia ndagĩka 15 agũkucagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mũndũ gwĩtwo Felix Kĩari ageithĩke mũno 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 mũno. Na dereva wĩtagwo Kariuki Jire ena ngari KDG 017B akorwo gwĩtagwo Maela ageithĩke mũno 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 mũno. Ona mũndũ gwĩtwo Manyanga wa Tangi Tano ageithĩke mũno ma. Yani gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Mark George ũĩ ũrĩa kanyamũ kau getagwo kau kamjusi. Kamjusi. Unajua wajua njagazi yaitwa nani kwa Kiswahili eti? Mjuzi. Sio mjuzi, mchuzi. Ndio. Mchuzi. Ndio. Jagathi etagwo tena Gĩthweri. Haya umuĩũ. Ejwe ni Jagathi lizard. Lizard Gĩthweri. Gĩthweri ndiwe. Gĩthweri etagwo mchuzi. Mchuzi. Bwana. Awe mchuzi kama mchuzi. Mchuzi. Ni mchuzi kana mchuzi. Watu wa kule pwani tuambieni vile waita hiyo mnyama. Ule ni mnyama yule. Huyo mnyama ambaye ukimpiga ama astuke anaacha mkia. After wiki moja anamea mwingine. Nakuuliza hivi wewe. Bwana, nakuuliza hivi. Ndio uliza. Aitwa nani huyu? Mjuzi, mjusi, mchuzi, kwa Kiswahili sanifu sijui. Aitwa mchuzi? Toa mchuzi. Ndio. Mchuzi. Yule aitwa kwa jina lingine Njagasi. Njagazi. Ati nani? Njagazi. Aitwa nani? Njagazi. Kwa Kiswahili sanifu eti. Mchuzi. Ama nani? Njagazi. Ama mchuzi. Mchuzi. Ndio. Ama Jagazi. Hata Mutingoya inakuwa tena. Hata Mutingoya. Nikia kaga ogwa. Unajua kwa nini? Nigetha riri. Ni kubait. Exactly. Ni kubait. Nigetha kira kirametengeria ri. Kiambe gituike distracted. Ni Mutingoya. Atuika distracted na wegia na chance ya gwikatia. Naguo Mutingoya ni korwo kibanjuka. Mutingoya regeko kabanjuka. Anaokuliriri kuna mandege ambao wakiona thushi githie kuria ciana wanajifanyanga wameumia.
Haya. Kuna mandege wanafanyanga hivyo. Wameumia. Wasia ni wakidi wako isaidi ama mayai. Hahe na tosui. Kana matumbi. Na wegathi opposite haria igetwe ni umiete. Wegathi ekururetie. Wana kuithia kugurugwa na kufuta fute kwa malagu. Yafuta fute kali. Sasa yule anaifuata anaona ni kama imefanya nini? Imeumia. Ni kama imeumia. Leo yeko guele. Mwenye alikuwa anaenda kukula watoto anafuata mzazi. Anafuata mzazi. Anatoa roginya toko. Akinyo kunene ligega kobuka. Kobuka. Hizo ni ma distraction. Na pia unajua mang'ombe, ninacho ng'ombe shikaga atia. Ng'ombe li sio ng'ombe pekee. Wanyama wenye wanakulanga manyasi wanaitwa nani? Herbivores. Wengi unajua wanafanyanga nini? Wakishapata mkidi mpya wanakulanga ile mfuko ya uterus. Unajua mfuko ya uterus? Umeiona mfuko ya uterus? Sijaiona by the way. Haya, mtoi akizaliwa wa mtu, wa mbuzi, wa ng'ombe, wa inzi, wa nani wa inzi zaangi wewe. Okay, nimemuondoa. Wa njagasi. Karibu useme kuku. Au watu wakizaa. Hizo vitu zikizaa kana ni ng'ombe, kana ni mburi, kana ni thia. Na nere kwegioi. Guntui. Good. Gabana. Guntu ne one carnivore. Guntu yeta kire herbivore. Toga herbivore. Tumenya cia goko Bosco ni siriaga nyeki. Hizo cia ciarai zinatoanga ile mfuko ilikuwa na nini na uterus. Ile imefunga hivi mtoto. Naonanga kwa nini? Kwa toji zima channel inakuanga ya white. Bana. Inakuanga ya white. Ile kuangi white. Hiyo mfuko ya white pengine kuangamia. Inakuanga kala gani? Inakuanga kama ni colorless. Pogo no oneke kiria kithiini. No one thiini na of course ni nyitanite na ki. Na mukoria witagwo placenta. Wajua placenta za watu ndizo zinabakingi zimeshikana na uterus. Za watu hata mkidi akizaliwa so inakatwa. Lakini za wanyama ikishafika time ya kuzaliwa ina detach hiyo uterus nini placenta yenye imeshika hapa kwa mkono ina detach hapo. Inakuwa ijashikana na hii part nyingine. So hakuna kukata, imeshajikata. Unaona? Sababu wale wanyama. Lakini watu wanakatangwa. Unajua mbona? Unajua mbona ako kanafungangwa? Ushaifunga balloon? Ukiachilia nini inafanya ngapi? Inatoa hewa. Nendangi inafanya ina? Inapepea. Ndio nani tu ukipepea. Baraka sana. Lewe. Isho siagi atoana li. Zinakulanga. Hata kama ni herbivore na ikulangi nyama inakula placenta. Naona hii? Hizo vitu zenye inaitangwa kwa lugha safi. Dhigira. Inaitwa dhingira. Dhingira. Inaitwa dhingira. Sasa hiyo placenta. Hizo vitu sasa hizo maneno. They just can't stand. Inaitangwa dhingira. Bora cheka kwa nini uongo? Ni vile siku nakumbuka hiyo jina nimekumbuka baadaye. Inaitwa dhingira lakini sikwambii. Ndivyo hivyo. Ewe zinakulanga ndio predators wasisikia harufu yake wakuja wakule mwana. Sababu wakisikia hiyo harufu makamenya atiriri hiyo inakana. So wana the easiest target kwa kukimbiza ni nani? Ni kana. Kugo nikyo shiri ya gaki. Kiria kiu. Itagwa dhingira. One.
changamkia Krisi *236 *2#. Amukire utugi wa kuma gwa ceceni hakuhi nawe wake uvakia besha ata iria cia hotano ni mwalimu Anna akore gwitagwo Ndungu Jenga. Agacokia kiuria kimwe, acokia ciuria igiri kana ithatu, ucoke wetere hotani wa kuma gwa changamkia Krisi. Leo gutuna ndagika 23 thutha wa thaa thita cia miaraho giki ni githaa kia muico tugikwiraga twende kwa The herb is free. Free. Just can't leo kwaria mathaa ni mathie na ihenya muno. Ona gutuika ithe wa irimu ni araigwe na kihuti kiragiria aikare mucanjamuku gitikugiria uhiki uthie na mbere uhiki gatagate ka DJ Mark Joy na Anupama ona towe wika ginya kritika na Prita ona ginyagia tataraki othe gutiri utehitite akuiga ati no muhaka hike itondo maruiga leo ni leo sema kesho nake ni muhenga ni undu wa gitumi kiu DJ Mark George enda kuhuha kihuni ya kuga ati ni ekuhika eke wigwe kihuni riu kiu ni gya kuga ati ni ekuhikira atumia 5 ni tondu nake ni arikitie kuona bururi uyu muharire uri andu maharite mundu endo atumia 5 na o mutumia akwena kaundu ekaga nigetha magagutumira kanyamu kanyinyi DJ Mark George ne haure nduthuki ya kuga ati ni ekuhika riu kwaria ni arikitie kumenya thiri ati gutire murimi ona umwe uthuraga ng'ombe igiri kana ithatu ringi na ringi ni tumahuti tukunderaga ni tuthie kwao baba. Can't you see you're destroying the environment? Whoa. Leave the trees and let them be. Boy, boy, can't you see you're boring a hole in the ozone layer? No, no, no. You don't love me and I know now. No, no, no. Fame cute. You don't love me. Akutoka Kiserian, Happyland. Vipi? Anita Kenothia. Vipi? Nice to know ya. Let's do it again. How we did it on a one night stand. Girl, I wanna be more than a friend to ya. Nice to know ya. Let's do it again. How we did it on a one night stand. Girl, I wanna be more than a friend to ya. It was like food for all of my senses. Our time priceless, no expenses. Like water to all them dry trenches. She had a theme song for her every entrance. We had a dinner and a movie. Fire up the doobie. Great vibes with this girl, scoot closer to me. I call her babe, she call me Boogie. Her beauty intelligence really moves me. Nice to know ya. Let's do it again. How we did it on a one night stand. Girl, I wanna be more than a friend to ya. Nice to know ya. Let's do it again. How we did it on a one night stand. Girl, I wanna be more than a friend. I'm made for a money man, but if you can't love me now, don't love me later. When my later is much greater, it only proves that you love your paper, my paper. If you can't love me now, don't love me later. When my later is much greater, come in no one, no impersonator for my paper. Inoro's finest, DJ Mark George Sapere. Anywhere in the world where there's injustice, there will be progress, yeah. Suffering people couldn't be ignored.
and there is no power like people power. Together they make the change. People will fall. People will fight. Yes, they will. Agaithio ni mundu etagwo Bishop Lucia Kageni. Salamika Bishop. Salimu sana. Aroiga atiriri. Ndakiri bururi uyu. Aroiga andu magie na weekend njega. Andu makiroke githomo-ini siku ya kesho. Na wanyitwo ugeni kanitha-ini kwao. Ndakupatia namba yake ndio umpigie akuelezee pahali utaenda. Ndio uende ukaombe na ukaswali na ukaombewe na ukafukuziwe daimono na damadhia. Unajua damadhia? Damadhia ni gani tena buda? Damadhia. Ndio. Damadhia ni beast. Beast. Bwana. Beast. Beast. Wacheki beast. Beast zinaitwa damadhia. Ndio. Beast. Sasa hebu muulize zile ndoto nilikuwa naota kitambo nafukuzwa na nyoka nasiendi hauna mbio na inishiki ikukule tu hiyo story iishe. Alafu saa zingine mazee napata mazee nimeanguka kutoka juu nimeteremka mawe lakini sianguki. Hizo ni kumaanisha uko na damadhia. People will fight. People will fight for their rights. Ndio. Sikiza kitu. Thadhita na nuthu shesheni ya kwina ino agithio ni Flozi. Flozi wa Irimo. Karanji. Asema nkuelike ukakule jogoo. Jogoo tena. Gogo. I treated inferior by his brother man. People will fight. People will stand up. People will stand up. People will fight for the right. Fight. People will stand up. People will stand up. People will fight for the right. Anywhere in the world where there's injustice, there will be protest, yeah. Suffering people couldn't be ignored. People giving their life for what they think will be better for tomorrow. And there is no power like people power. Together they make the change. Now leave me. Give me another chance. Please don't go. Give me one more chance. Kitu Richie Spice. Ino's finest, DJ McGeorge Msafiri. Now leave me. Give me another chance. It's so hard to say goodbye. No, leave me. Give me another chance. It's so hard to say goodbye. She wants to be like them people on TV. She wants to look like them girls in the magazine. She got big dreams. See herself on the big screen. She asks, do you love me? I say you're just right. Absolutely, I love you just the way you are, girl. You don't have to change, you don't have to do a thing, no, just the way you are, girl. If you put on a powder, if you take off a bowl, just the way you are, girl. Wake up with no makeup and a breakup, just the way Ino's finest, DJ McGeorge Msafiri. Hey, nani mwingine wewe? Anytime you need a lover, call on me. I'll be waiting. Anytime you need a lover, call on me. My heart is aching. Ano agaithio muno. Yes. Ana ndagitari. Wetagwo atiriri. Dr. Penina Makau. Dr. Penina Makau. Ndio. Ucio koragwo ari munene kuria gwitagwo riri Kiambu Hospital. Nice. Bana.
salimike sana. Yo. Anawageithio ni mundu ungi witagwo Dr. Brenda. Dr. Brenda vipi? Dr. Brenda ri. Nake ni med soup. Wakule gwitagwo Tigoni. Tigoni. Bwana. Kabisa. Amesema usalimiwe sana. Yes. Anawashoka wageithio ni ungi witagwo Mrs. Muthaka. Mrs. Muthaka. Ucio nake akoragwo kuu thibitari wa Tigoni. Yes. Na aruti othe a wira kuria gwitagwo Tigoni. Aria metagwo teaching and non-teaching. Ndio thibitari ndungiuga uguo. Ya teaching and non-teaching staff. Ugeri uguo ndeto cia thibitari. The only place ugeri uguo no thukuru. But uhoro igi thibitari ri ni treating and non-treating staff. Katigwa gua. Kathibitari mundu angiuga atia. Ati teaching and non-teaching. Kana ungimeza atia thibitari. Aruti othe a wira kuria gwitagwo Tigoni ri. Thibitari wa Tigoni ri. Niguo level 4 wa gwitu. Wa Limuru. Gwitagwo Limuru level 4 hospital. Uko ndiko hospitali kubwa ya gava public. Kuna gava inanga kitu yake by the way. Ukanumenya gogwa. By the way siku hizi hakuna. Hata before kwa serikali government thirikari ndiri kindu ingita kiayo ona kimwe ngari cikuaga thigari ngari cia thigari no ni cia muingi anyita indo ciothe ni cia public nona hakuna shule ya gava hata ni shukuru wa thirikari hapana ni shukuru wa muingi anyita o haria tuli management yaguo ihokeirwo thirikari of the day nigetha umenye thibitari kana thukuru kana kiti kia thirikari ri president yauma gitiri hoko ngiri thi thukuru ucio ndutigagwo so thukuru ucio ri ni wa muingi under the management of the government of the day irrespective of which government riu thibitari wa muingi uria munene Limuru ri witagwo Tigoni level 4 shaelewa shaelewa kabisa na riu ni tura lobby nigetha itura ritu twikirwo dispensary Sikia story twikirwo dispensary uko ya mtaa mimi nitakuwa chief advisor counselor wewe napea tu counseling wewe unalia sababu ya kuhara kwa nini why that is not a big deal kuna watu wana maumivu zaidi unalia sababu ya kuhara koku derere de counselor bana kabisa sawa agithio ni jambe ngitagwo riri itagwo kanyoni kagasha kanyoni ndagirika kanyoni ajira ngogeithio muno ucio ni muini wa kuria gwitu twamwitaga riri twamwitaga Simon Kangasha salamika muta etagwo Kagasha kanyoni kanyoni kabisa agithio ni mudengi ungi etagwo Emma Wamboi bwana arauga atiriri I don't chase yuria what do you do I don't chase. What do you do? I replace. Ero munene wa. Ritina dakika 36 thutha wa thaa thita cia miaraho agukura thikiria ni ceceni ya kwina wena wageithio ni uri wa Kimende arauga Kimende Leslie anasema usalimiwe. Anaona hapa TikTok acha nisalimie watu watatu hivi. Hapo sawa. Askari muimbi ya vipi Nancy nimekuona tena modo itagwo Saminida kuona Honorable John Wesley Orege Valena babe na kuona sana modo gewetagwo DJ Spin uko aje nengi muno ha mwena wa TikTok nigukorwo gimuthoma baadaye. Hapo sawa. Tuendelee na ngoma. Twende kwao. Kabisa. You're good to me, that it feels like magic. Well, I wouldn't have it any other way.
DJ Mac George Msape. Nani mwingine wewe? Girl in Jamaica, so many people still have fight Rasta. Tell me how come? Don't I East West, them never chat in him, but them chat Caesar. Tell me how come? People have support a street, no people love the Prime Minister. Tell me how come? Those in power don't seem to care. It's 'cause life is so unfair. In this sweet paradise, this is what we swear. Boy, I gotta tell you this. You got me falling down your precipice. I never expected it. Boy, you shot me like you paid. I was thinking I'm a gangster girl. I never saw the man to tame the world for you. Came and changed it up and now I want cook for you, wash for you, make up your bed and clean your house for you, press your clothes for you, spend my money for you, accept your baby mother and you pick me too, because when a girl loves a man, she should do everything to make him feel right. Him every wish I make a man, hot girl become housewife. When a girl loves a man, she only happy if him alright. She all a change her style, but I know nothing if it feels right. Why? Tell me. Oh. 'Cause we fed up and tired of your madness. 'Cause you never mind your own thing. Everybody's got a right to live the way they want to live. Oh yeah. Ni kuivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? Inoros finest DJ Mac George Msaperi. Mahudu mothe ni mabe maruga meka tuambe tuegarike. 'Cause we fed up and tired of your madness. 'Cause you never mind your own business. Now we fed up and tired of your madness. So you better mind your own business. I got a right to be what I wanna be. Why you blocking my way? You put me under pressure. Money ruining my day. Even the way I walk and talk, I see you want to complain. I'm a victim of your style. Stop on me. Now I'm a fed up. Yes, me man, I'm fed up and tired of your madness. Oh, you never mind your own business. Yes, we fed up. Everyone are fed up and tired of your madness. So you better mind your own business. Where is the love to be found, young people? Nani mwingine wewe? I woke up Saturday morning, feeling sticky and dirty after work. Took a walk down a riverside. I roll a little split, sat down on a stone and start to cool off with the burden down a riverside. Or I check around the youths and I try to teach them the truth, but lay the burden down a riverside. I walk to every corner, try to find someone to talk to, but I have to lay the burden down a riverside. Gee, you mercy, mama. Well, how did I stray from a Gee, you mercy, mama. Tell I how did I stray
alisema So let's talk about it, sister. Now the game has just begun. Skiza hii. If you wanna be my number one, if you wanna be my number one, let me know your future. You change your mind, rest assured I'll be waiting. Hurry up, I can't go on like without you, dear, I'm not. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. If my chance you change your mind, rest assured that I'll be waiting. Hurry up, I can't go on like this. Without you, dear, I'm not the same. Can't get over this love I'm missing, though I tried so hard to be strong. In love you win and you lose. You left me hurt and confused. But if I had to choose, I'd fall for you again. in love you win and you lose. You left me hurt and confused. But if I had to choose, I'd fall for you. Make we do it. Mightiest. Ogeithe kia mundu gwitwo Jora Mburu. Arauga kuria gwitagwo Kagwe Karari. Andu ni ahoro kuo. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. And if you're ready, make we do it for Jah, make we do it Rastafari, make we do it roots and culture, make we do it. And if you're ready, make we do it, and make we do it, make we do it, and make we do it. Ogeithe kia muno mundu gwitwo Ann Ngure, Janet Shishi, VP. Na ogeithe kia muno mundu witagwo Kamau Akagwathi. Ona ranjira wikuo muno. And of course mundu witagwo Ann Ngure. Na mugeithia muno mundu gwitwo Boy of Wangari. Ageithe kia muno nginya mundu gwitwo Mike Moikia. Boni Empato. And of course Mudita Wanjohi Kamwana Anarecho Jenga Akena Jiremta Echo Jegara Ugatiriri Arolete Koduka Korea Gwita Baghdadi Arauga kire guku matura ni aroneka locally ugikigena ihinda spare ugikigena spare time ndara mind nayo gacokio wega ta wega ati tupatane lakini akae kijua bwana kuna mdenge mugani wa kule Denmark nywele refu na mngojea ndio baby asilete stories za udenge hapo asijaribu kulete mambo kuna mdenge anakuja
kutoka Denmark. Mweupe. Bwana. Pepe. Nywele refu. Denge ni mrefu bado, mdenge farasi. Bwana. Unatafutiwa na nani? Na Wanjiru Karori. Bana we. Metano Stiva. Msichana akuwe mnono aje. Akuwe meja. Vipi? Kujaja sana. Na nywele ikuwe aje. Refu buda. Vipi? Refu. Fufufu. Uliza. Bwana. Kuna mdenge na kuja mngoso. Bwana. Mweupe pepe. Ndio una mgonja. You are waiting. Na makeup. Mnachoro. Abza. Damu ya Denmark. Mweupe vipi? Pepe buda. Uptown girl, when you want me, girls will work a bank, girls will up the rank. Just go to Halfway Tree, out of NCB, right side of the clock, out of Halfway Tree. Round a mothers where they put more bus, them come stop out of Halfway Tree. Girls with brown, girls with black, girls with slim, girls with fat, out of Halfway Tree. Right a Burger King or down a Tasty. Over Portmore me hear them, then up. But I see them place out here, them take bus. Spanish Town, I left them out at all. Every Saturday, them out there on the mall. Watchy girl, you don't know them are my best friend. Papa Billy and me meet Dan and Karen. If you think I'll be there too far, then come here and you go make a part. Me no in a foolishness with no man, you know. Me no waste no time. But yeah, we have come with again, you know. Tell me if I need a liar. Keep on me want talk to you, me have something on me mind. Right. After all of the madness, you put me through right here, so me draw the line. Straight one. You see Keisha, Shauna, K, Antonisha, all of them me want you figure. That again. We not get no younger, think about the future, full time for we tidy us. But Lady G, if you want me to do that then, you have to stop the problem. Look how you mash up me phone till me drop the pen. It's like me can't keep no friend. Furthermore, me not ready for that yet. Me a young youth, so don't forget. Plus me friend them a tell me you sending threat. Me a go and play hard forget. Marriage is a serious thing. Marriage is a serious thing. Marriage is a serious thing. But a man can't married man through them want the bling. Marriage is a serious thing. Marriage is a serious thing. Marriage is a serious thing. Well, guess what? Me have a left if me not get the ring. So when you see a pretty girl and you're in the mood, you better think twice before you make your move. Me break you know. Me and me them a walk on the street one night. We a laugh, we a same time me break say Charlie. Watch out. I want y'all in a full suit. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Ciana inya gũkuĩra mĩtino-inĩ ngũrani thĩinĩ wa kaunti cia Busia na Siaya. Thirikari nĩ kinyĩte gwĩtĩkĩra atĩ kwĩna ũtingiaru wa mawatho ma kũgitĩra Kenya arĩa marutaga mawĩra nja wa bũrũri. Ana thirikari no ĩrathingatwo ĩthugunde mũbango wa kũramata ciana cia ũkũrũ mũnini iria manyina maratungata cioho thĩinĩ wa njera. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthomerwo cihanda wega thaa 7 cia mĩaraho gũkũ ceceni hakuhĩ nawe nĩ Ng'aci Njera.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Now hear this. When you see a pretty girl and you're in the mood, you flip that wing twice. So when you see a pretty girl and you're in the mood, you better think twice before you make your move. Hey, hey. Me brethren, you know. Me and me brethren, them a walk on the street one night. We a laugh, we a talk, I enjoy the moonlight. Same time me brethren say, Charlie, prip to the right. When me look at one girl in a full suit of white, with the finger cock off and the pants fit tight. He said, Jesus, please, me have to get her tonight. Same time me brethren say, Charlie, Chaplin, you're bright. Or you live too long and you want to lose your life. You don't know how a woman, bad boy, bang a knife. Who kill 40 man over one red stripe. Kick up Gregory Isaac and teeth in coke pipe and blow up a mosquito with a chucker than the mic. Crowd of people, you know. Me not tell no lie, me know my can beat right, but me heart pick up a speed like the horse legal light. And me face wave when tiger catch stage fright. But all me know me have to get her tonight. So me tell cross the road and say them thing ya no right. Can man do such thing and say I spite him a spite. She put cross by me with a sexy eyesight. Now you know say me have her under my delight. Hey. Crowd of people, So here I know. She say have me excuse her on good night. Who you referring to? Me say the boy bang a night. Who me pass down there so with a gal up tight. She say you sure those things that you're talking is right. Me say you want to discuss over 2 bottles of Sprite or some Chinese food underneath the candlelight. If you were mine, I would call you so I can buy a little Sprite. Nakula maisha na adabu na enjoy na wenzangu. Hapa tu ni burudani, hakuna kwenda nyumbani. Nakula maisha na adabu na enjoy na wenzangu. Hapa tu ni burudani, hakuna kwenda nyumbani. Aya, nasikia fiti tamu, raha tamu, tamu. Nasikia poa tamu. Inoro's finest, DJ Macdoji Msapiri. Leo kwa simu sipatikani, siendi nyumbani. Niko mteja sipatikani, siendi nyumbani. Nasikia fiti tamu, raha tamu, tamu. Nasikia poa tamu, raha tamu. I don't want no stress, just happiness. Enjoy life to the fullest with no regrets. I don't want no stress, just happiness. Enjoy life to the fullest with no regrets. Forever young, I wanna be forever young. Nile maisha ya ujana, na mbogi yangu tukipatana. Nasikia fiti tamu, raha tamu, tamu. Nasikia poa tamu, raha tamu, tamu. Leo kwa simu sipatikani, sipatikani, siendi nyumbani. Niko mteja sipatikani, sipatikani. Bwana. Bwana. Alituandika igiri tu mbere ya thaa mugwanja. Iko mtu kibande. Mazee wako wengi sana. Wa muok. Wacha wa muok mazee hapa hivi naona TikTok. Mazee mko wengi. Naona bado wakina Nancy bado wako hapa. Naona modo itago Helen nda kuona, Ruth Kahora nda kuona, modo itago Alvo, BJ Chinga na mtu anaitwa Jimmy 254, DJ Party Ranks nimekuona, Mutalii pia nimekuona, Travis Kamau, modo itago K Rafael, BK Uganda, modo itago Meskina Carlos nda kuona, modo itago Ruth Kahora.
yani acio nio mahitukire mwena wa TikTok. Sawa. Wengi sana mpaka Peter Jenga, Francis Karafa, Sarah Blessed, Kezi Ndungu, PGM, Ruth Rose, Dan, Agnes Muindi John, Watesh Damian na modo itako Baby Girl wa Boineli, babake Lewi Nito Mutali, Bobo Wambo, Karaoke Rising, Helen Dennis Denos, Shikoliz na modo itako Kirago Milka, ni Selina Wajiko. Mazeni wengi. Asanteni sana wale watu wamekuja TikTok live pale kwa DJ Mac George. Thanks for the follow. Umenifollow TikTok. Bwana, mbio. Wacha. Mbio. Mimi nimeishi nyuma yako. Kabisa. Na kufuata. Kabisa. Uendapo tunaenda. Ndio. Na leo kuma haha ri ndathi handu hetagwo Hotel Vesloni. Bwana. Haria Mugutha Dam. Ugere na Thika Road ukagerera haria Toro. Place kuna kadam pale iria-ini. Ona ndio. Hotel Vesloni. Sindio, tunaenda hapo. Hapo tunaingia pamoja. Kutoka saa 8 tutapatana hapo basi. Mtu ni Bexy. Sindio. DJ Mac George. Ndio mimi. Akichachisha. Nani mwingine wewe? Baba wa Irimu. Ndio. Anashangilia. Twenzetu. Thegi muno muthikiriria. Mpaka siku ya Monday. Jitagwo DJ Mac George Msapre. Nani? Ndio. Mundu gitwa Ambo Ijini alikitie kuingira guku mitambo-ini kuma haha guthie ugwa. Denge. How are you ni? How are you? Akero atia? Ali tutie na urue. Karibu sana. Asante sana. Kuma haha guthie na mbere. Riu hatiri undu ungi. Ni kumanengereria rwimbo na niguo turenda tuko tuikarite. Sawa. Tuko andora mwana itu. Karibu sana. Thank you. Inoro FM. Inoro Miaraho. Ciana inya gukwira mitino-ini ngurani kaunti-ini cia Busia na Siaya thirikari gwitikira kwina utingiaru wa mawatho ma kugitira Kenya aria marutaga wira mabũrũri-inĩ ma nanja na thirikari kuria thugunda mubango wa kuramata ciana cia ukuru munini iria manyina maratungata cioho itiganite njera-ini. Na wengine wamepatikana kule sehemu mbaya sana kule Maema, wameingia kwa mtego wa human trafficking. Mimi ni jirani pale, nilikuwa katika hali ya usingizi na mtu alikuwa analia, ai nakufa. Kuangalia nikaona moto. Lakini kuna makosa ingine ile hatuwezi jadiliana. Makosa ya watoto kushikwa na kubakwa, hiyo hakuna kuongea. Hiyo tunamalizia huko. Kwa na hizi ciothe no cihote gwika assessment ya psychometric. Nigetha assessment iyo igatwira atiriri ena interest kana personality yake ri ni kamuteithia gukorwo akihota gwika undu ucio thiini wa muturire wake wa mwisho. Wakasema wao wametoka Nairobi na wamekuja Mombasa kununua gari. After kuhojiwa pia wakaoneshana ile gari ambapo walikuwa naitumia. Tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutuku haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Andu atatu aria ni hamwe na ciana igiri ni makuire thutha wa nyumba ya kumunda mwaki itura-ini ria Mbalangu Bunyala kaunti-ini ya Busia. Andu a itura nio metikire buya family iyo indi matorio ni mwaki ucio uria uguthegeaga na ihenya. Ohoro makiria ugite aria makuire kana ciana icio iria ikuire umwe wao ni wa grade ya gatatu nake ucio ungi ni wa grade ya mugwanja. Komanda wa borithi mwena ucio Lawrence Odinga oigite ni mambikite utuiria wa mutino ucio. Mimi ni jirani pale, nilikuwa katika hali ya usingizi na mtu alikuwa analia, ai nakufa. Kuangalia nikaona moto. Nikifika hapa baada naongea tu, Mungu wangu nisaidie. Nikaanza kumuita Oringo. Hizi frames zilikuwa zimeshaungua. Sasa nilivyokanyaga hivi, huo mlango kaanguka ndani. Na moto ulikuwa umeshashika kabisa. Haonekani lakini sauti ninasikia. Hata nilijaribu kutaka kuingia, nikachomeka mguu kwa chini. Sasa tena nikaogopa. Sasa huyo jamaa amelia tu akiomba Mungu wake,
mpaka akazima, akakosa sasa kuongea. Konge nakuo ciana igĩrĩ na ikuire thutha wa kũgwa mũtaro-inĩ wa maĩ ma gũitĩrĩria mĩmera kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya. Ciana icio nĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 4 na mĩaka 6 igwĩthambagĩra mũtaro-inĩ ũcio ĩndĩ ciatorio nĩ ũriku wa maĩ. Mũnini wa cibũ mwena ũcio William Ogutu oigĩte nĩ mambĩkĩte gũtuĩria rĩrĩ mĩĩrĩ ya ciana icio ĩrĩkĩtie gũthamirio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Ukwala. Tugitigana na icio nĩ atĩ aciari a rika inini nĩ mambĩtie kũnyita mbaru mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE ona thengia wa mĩhĩnga ĩrĩa maratũngana nayo mũbango-inĩ ũcio. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ ataaramu a mũtaratara ũyũ makĩendekithia mahĩtia manini marĩa magomeire CBE marũngwo nĩguo kũgacĩrithia na njĩra ĩgwete. Na wagi wa indo cia bata mathukuru-inĩ ma mũingĩ nĩ ũgwetetwo ta kĩremithia kĩnene gĩa gũthomithia pathway iria arutwo maracagũra. Wainaina wa Kamũkwa nake arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rĩrĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a bũrũri-inĩ. Namba nene ya aciari na rika inini nĩ monekanĩte kũnyita mbaru mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo, makiuga nĩ ũgũteithĩrĩria na njĩra nene ciana gũkũria iheo ciao hamwe na gũkuruhania aciari harĩ gĩthomo gĩa ciana ciao. Hamarĩtwo nĩ Samson Kibe Kĩronyo. Mũbango ũcio nĩ mwega na ndĩraũ support tondũ nĩ ũteithĩrĩria mwana nyingĩ hote gũkinyanĩria kĩrĩa marenda na kũgrow skills ciao directly handũ ha kũgerera njĩra ndaihu na mage gũkinyanĩria kĩrĩa mangĩenda gwĩka mũtũrĩre-inĩ wao. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ ataaramu a gĩthomo gĩkĩ makiuga mũgarũ na mũtaratara wa 844 mwana arĩ na ũmenyo makĩria ya kĩrĩa angĩenda gwĩka matukũ-inĩ ma hau gabere. Julius Thuku nĩ mũtaaramu wa gĩthomo gĩa CBE kuma rũhonge-inĩ rwa Central Careers. Korwo ciana ici ciothe no cihote gwĩka assessment ya psychometric, nĩgetha assessment ĩyo ĩgatwĩra atĩrĩrĩ ena interest kana personality yake rĩ nĩ ĩkamũteithia gũkorwo akĩhota gwĩka ũndũ ũcio thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wa mũico, nĩgetha mwana ũcio agĩcoka ona gĩthiĩ gũthura subject combination yake harĩa grade 9 ya kũmũtwara senior school, akahota gũthura subject iria cikamũhotithia gũkinya kana gũthiĩ gwĩka career ĩyo, tondũ subject icio ririkana iria egũthura akĩingĩra senior school nĩcio egwĩka arĩ senior school na nĩcio athiĩte na mbere nacio nginya agĩthiĩ na mbere na university. Na gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ ũrĩtio kwagĩrithia mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ciana mathukuru-inĩ ma mũingĩ nĩ mahingĩrio mabata ma kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria pathway iria mathurĩte arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria muoroto wa mũtaratara ũyũ mwerũ. Na nĩ tũkoretwo tũkĩigua kĩrĩro mũno gĩa aciari nĩ gũkorwo rĩngĩ ũgakora mbeca cia basarĩ itirakorwo igĩkinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ rĩngĩ mbeca icio rĩngĩ ciĩna either MCA kana MP. No rĩu ihoya rĩrĩa aciari marakorwo narĩo nĩ korwo kĩgĩna gĩkĩ kĩahota gũcokanĩrĩrio gĩgatũmagwo kũrĩ thukuru, nĩgetha o mwana amenities kana indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩtũmwo thukuru cigatũmwo ciĩ thukuru, okorwo nĩ mabuku, okorwo nĩ equipment kana facilities iria ingĩ, nĩgetha mwana agĩthiĩ thukuru indo icio cigakorwo cirĩ kuo. Ũguo korwo kĩgĩna kĩu no kĩahota gũcokanĩrĩrio gĩgatũmwo thukuru oro rĩmwe, ũndũ ũcio nĩguo ũngĩkorwo ũrĩ mwega mũno makĩria. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtugino Tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte mahĩtia ma ũtingiaru wa mawatho ma kũgitĩra Kenya arĩa marutaga wĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ ũtingiaru ũrĩa wĩkĩrĩte a Kenya hatĩka-inĩ ya kũnyamario na oho gwĩkora thũgũrĩ-inĩ ya kwendio na kũrutithia mawĩra maganu. Minister Nyabara ũrĩa nowe minister wa maũndũ ma nja wa bũrũri Wycliffe Musalia Mudavadi oigĩte ta thirikari nĩ marageria gũthũrima na kinyi kambuni iria ikoretwo igĩtwara a Kenya mabũrũri-inĩ ma nanja. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ arathiĩ na mbere kũharĩrĩria riboti ĩno na wona yagomana nĩ tũgũkũrehera na njĩra ĩgwete. Ceceni hakuhĩ nawe. Tumurike ciĩgiĩ rũhonge rwa ũcirithania kũrĩa mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Gatũndũ ya rũgongo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu Wangeci Ngomi nĩ arutĩte mahĩtia mũtugo wa gũtuithanagia macira ma ũnyitani wa kĩahinya nja wa igoti. Akĩaria hĩndĩ ya gũthomithia mũingĩ gĩthomo kĩgiĩ watho, oigĩte macira macio nĩ marĩ ũritũ mũnene na ũguo nĩ nginya mathikĩrĩrio na matuithanio na igoti. Na hĩndĩ ya gĩikaro kĩu mũingĩ nĩ ũthomithĩtio mĩtaratara ya igoti, wandĩkithia wa macira gatagatĩ-inĩ ka motungata mangĩ marĩa maheanagwo kũrĩa igoti-inĩ. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Matongoretio nĩ acirithania anene a igoti rĩa Kamũngi Gatũndũ ya rũgongo. Maabitha a igoti nĩ magĩte na mweke wa gũbundithia mũingĩ motungata marĩa maheanagwo igoti-inĩ. Mũcirithania mũnene wa Wangeci Ngomi agĩtarĩria macira marĩa makoretwo makĩandĩkithio na gĩkĩro kĩnene igoti-inĩ rĩa Kamũngi. Ora rĩrĩ rĩa Gatũndũ, macira marĩa marorehwo igoti-inĩ mainly nĩ ũici wa mĩmera ta avocado, ũici wa ndũma na maũndũ ta macio ũguo. No nĩ tũnũtĩte ningĩ andũ nĩ mendete kũrũa mũno. They
are many assault cases na assault causing grievous harm. Mwani wake mucirithania Elizabeth Chesoni akira muingi wa Gatundu no korwo muingi ni ukoretwo ukiurio kuiguithaniria nja wa magoti ti macira mothe mabataire ni kwariririo nja wa igoti ta maunyitani wa kiahinya na uici wa kiahinya. Lakini kuna makosa mengine ile hatuwezi jadiliana. Makosa ya watoto kushikwa na kubakwa, hiyo hakuna kuongea, hiyo tunamalizia huko. And we want to thank our magistrate a lot. Magistrates, tunawashukuru sana kwa sababu mmetusaidia. Si bangi ni nyingi. Muingi oho ukimenyithio mutaratara wa kwandikithia cira ni uhuthite na kuria riu mundu kiumbe angihanda cira igoti-ini kugerera thimu yake kana cyber. Namba yaku ya thimu na email yaku uguthie haria haku wa Google ni ukuona kindu gitagwo judiciary e-filing. Wahingura hau uguo igugwitia email yaku na gibande giaku na namba yaku ya thimu. Wahingura account iyo ni yagwitikiria kire igoti-ini ukoragwo ugifaira cira waku. Ndunatonginya uturehere maratathi uguo na guoko no ufaira we kuria nginya uri ana thie mugakora macira maraikara miaka igana na matari macirwo. I think record ni moigua. I think we are at 80% ya macira clearance goko koguo ni tugacokeria igoti ndatho ni undu wa opportunity yo. Gwokire uguo aikari aria marekinyitie makigia na mweke wa mwanya wa kuria ciuria cia maundu maria makoretwo makimathumbura matari na macokio. Mtu wa bodaboda ameshikwa na kitu amebeba ya kuibiwa na hakuwa anajua yeye amepewa kazi abebe, lakini hata akifunguliwa roho iwekwe kwa meza isomwe, hakuwa anajua hiyo kitu ni ya kuibiwa. Atafanyaje? Ama akishikwa atahukumiwa kama mwizi ama itakuwaje? Mugunda ndamwenderie ka ithatu gakienda kumenya uyu urokire wa gathatu ri aratwikire atia mugunda wake no waneneha kurira twandikaniria nake. Ceceni ya kwina Inoro FM kuma igoti-ini ria Kamwangi Gatundu ya Rugongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Nake mucirithania wa igoti ria Eldoret Ruben Nyakundi arenda guthugundwo mubango wa gutanjikira ciana cia ukuru munini iria manyina maratungata cio njera-ini. Endekithitie kugi na mutaratara mwega wa kuhotithia ciana icio gukorwo na muikarire mwega njera-ini wa muira manyina marikitie gutungata ciao. Araragia njera-ini ya atumia ya Eldoret kuria kwina ciana 35 cia thi wa ukuru wa miaka 3 na iria manyina maratungata cio itiganite. We have now an upsurge of another 35 children. And then we decided to just get some testimonies of what is the nature of the offense. This is a serious conversation we must have as a country. What do we do if then we have women who commit offenses, but again they have young children? See the infrastructure we need to improve so that we have what we call the cage, the somewhere where you say this is a wing for mothers with young children. And these are the resources that there will be mothers with young children. Here are the resources for the right to life for these children then to have that. So we must have a national conversation. And that national conversation starts with us as judiciary. How do we then ensure at which offense can we have the mother of that child serving sentence? Which kind of offenses? Tukiuma Uasin Gishu tuingile Laikipia kuria ahuri biashara mwena wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia ni mathingatite thirikari ya bururi kuhuthia biashara ciao na njira kumathengeria magoti maingi maria magathikeirwo. Amwe na uguo no marenda marehi ma njoherera hari ngombo iria moyaga manyihio ni bengi nene CBK niguo kumahotithia kuoya ngombo matari na wagagu, na itamina ria kumahotithia kuingira thoko-ini cia kimabũrũri no mendekithitie thirikari ithengie mitaratara mingi iria ikoragwo iri mihinga kwendia indo ciao mabũrũri-inĩ ma nanja. Marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria thirikari-inĩ arĩa nĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA Nderitu wa Mũrĩithi. Gĩthũi wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Onjoria aya macemanitie kunora na maundu megiĩ wonjoria na ũrĩa mangĩhũthia mũrutĩre wa wĩra. Leo imekuwa sikukuu kwa sababu tumekuja kugundua kwamba, na haya ni mambo tumegundua kwamba wanabiashara wanaelewa kwamba biashara na serikali haziwezi achana. Augĩte kaingĩ nĩ rĩrĩa ahũri a biashara matakoragwo makĩmenya mĩtaratara ya thirikari, ũguo magatũra metigĩrĩte kwĩyumĩria na nĩ ũndũ ũkunderagia wonjoria wao. Sisi kama wanabiashara katika hii kaunti ya Laikipia, hiyo ndio tunataka kusikia ambapo tunatakikana. We are involved and we are part and parcel as far as the running of Laikipia is concerned. Not just kufanya biashara kiholela ili basi kujua ya kwamba serikali inatujali. Tumetafuta njia ambazo zinaweza fanya biashara zetu ziendelee mbele. Na kwa ukweli nina uaminifu kwamba yale mambo tumezungumza leo yataweza kutusaidia kuweza kudumu biashara zetu hapa katika Laikipia especially.
atuite itua rĩa kũgĩaga na cikaro na honge itiganĩte cia thirikari na atongoria nĩguo kũmahe mũgambo wao wĩgiĩ ũrĩa mangĩenda mawatho mathondekwo. It is important. Tumeona ni haja sana wanabiashara sasa kujihusisha na mambo ambayo inaendelea katika serikali. Tukiwaachia tuwaite wanasiasa. Tukiwaachia wanasiasa peke yake watuelekeze bila uhusiano, inakuja sasa kudhurumu biashara kwa sababu ni kama watu wanaenda safari na hawaelewani. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA Nderitu Mũrĩithi nĩatũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ akĩũria ahũri a biashara gũthondeka ndũgũ na thirikari nĩguo matithithanie maũndũ-inĩ megiĩ gũkũria biashara, ngombo, gwata gwetha thoko ya indo ciao. Ile tunaita political risk, yaani wakati serikali ikibadilika, kunakuwa kwamba tatizo lingine ni policies zilizokuwepo zikiondolewa na hali mwanabiashara ako katikati ya biashara zake. Kwa hivyo mimi nimeona ni jambo la busara sana. Mimi nakubaliana na Bwana Kabugi, inafaa vikao hivi viendelee kwa wingi sana kuchangia kuhusu mwelekeo ama direction, the future of our republic. So it's very very important. Inoro FM de kaunti ya Laikipia jitagwo Githui. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tũtirihĩre kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa maobitha ũtuĩria DCI mwena wa Mombatha nĩ maikĩtie ngono kwĩrwo erĩ thũgũrĩ-inĩ ya maigĩrĩra ya thahabu gĩcigo-inĩ kĩa Nyali ĩrĩa ya maracukĩrwo mahĩtia ma gũtunya raia ũmwe kuma bũrũri-inĩ wa Amerika mũigana wa ciringi mirioni 37 thũgũrĩ-inĩ ya maheni ya thahabu. Maikĩtio ngono marĩ nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa marakomborete na gũthiĩ kwĩhitha kuo thutha wa gũtabania waganu ũcio. Ũhoro makĩria ugĩte maroimĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi makĩhũthĩra ndege na kuharũrũka kũrĩa mwena wa Mombasa na kwĩhithania ta agũri a mĩtoka. Komanda wa borithi mwena wa Mombasa kana mwena ũcio wa Nyali Davidson Magu oigĩte nĩ mahũngĩte mahũria rangeri na ene nyũmba ĩrĩa ekwĩrwo acio marakomborete amwe na kũiyũkia bagi iria mararĩ nacio. Ekwĩrwo acio nĩ marĩkĩtie kũrehwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi magĩtanywo kũrũgamio mbaũ-inĩ mũthenya wa Jumatatu ya kiumia tũraingĩra. Wakasema wao wametoka Nairobi na wamekuja Mombasa kununua gari. After kuhojiwa pia wakaoneshana ile gari ambapo walikuwa wanaitumia tangu wafike hapa Mombasa, na gari hiyo Mazda Demio. We are connecting dots through our investigations na tukaona hawa they are part of that gold scam ambaye mgeni kutoka Amerika, an investor amekuja akapoteza pesa zake hapa nchini, na kama nchi kama National Police Service mpaka tufanye juhudi juu tuhakikishe hakuna mgeni yote atapoteza pesa hapa kwetu kwa ajili aina hiyo. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Francis Madi kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Mombatha nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte nĩ kũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni